Ngoro horeri nĩyo muoyo wa mwĩrĩ, no ĩndĩ ũiru nĩ kĩoria kĩa mahĩndĩ. Reke mũndũ ũrĩa mwaganu arĩonaga ũguo, ngoro yake ĩthite na haraganie magego, rĩrĩ rĩngĩ no airĩrie. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga na ngwĩraga thĩinĩ wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga moto itũ twambaga kũgathĩrĩria Ngai tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ na ndahana mũndũ wa thĩ. Ngwĩraga thaa ici kwĩ mũndũ ũraikia thari na we wĩ mũgima ndũrĩ handũ. Ĩĩ kũrĩ mũndũrũme mũgima tawe kana taniĩ thaa ici akomete gĩtanda-inĩ e thibitarĩ. Ĩĩ arahihinyĩrwo tũmaĩ twa meroni ũguo na gaciko agakundio. Andũ othe makahũra thimũ makauga mũcokerie Ngai ngatho tondũ nĩ ararĩa. Orio ekũrĩa kĩ akauga ngũrĩa ace ace. Na nĩ mũndũrũme mũgima. Ũkũnyua kĩ? Aiya. Kau nĩ karia. Na we ũrarĩa ũkahũna. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrokaga thibitarĩ o rũcinĩ kũrora ithe na nyina. Makomire kũu na we aciari aku nĩ agima. Kũrĩ mũndũ ciana ciake ikomete thibitarĩ, nĩ kũrĩ marathika endwa ao ũmũthĩ na we ndũrĩ mbara ũrarũa. Nĩkĩo ngwĩraga mbere ya maũndũ mothe twambaga kũgathĩrĩria Ngai tukauga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muma andũ. Thiĩ channel-inĩ ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ũtũshare, ũtũraikĩre, ũtũ subscribe-ĩre, ũtũhinyĩre ngengere ĩyo ya notification bell na ũtwandĩkĩre thaa manji hau kĩanda ũtwĩre kaĩ ũmũthĩ nĩ mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga yoka naũ. O mũthenya o mũthenya ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ mũno, nĩ ngũrehagĩra arata akwa arĩa twaine nao mĩaka mĩingĩ, angĩ ndikoragwo ndĩmoĩ, nĩ ngũrehagĩra akũrinũ, kũrinũ arĩa mahunjagia Ngai na mana roho, nĩ ngũrehagĩra nginya akũrinũ arĩa manyuaga njohi. Rĩu twĩna ũmwe haha tũtiũĩ kana nĩ egũtwĩra. Ngwendaga akũgeithie, akwĩre marĩtwa make akũririkanie nĩ ũmũĩ mũno. Wona arĩkia gũkwĩra marĩtwa make, hau hangĩ nĩ niĩ ngũkuonia ũrĩa tũgwĩka. Karibu sana mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Thengiũ mũno director wa nĩkĩo. Ĩĩ, wakinya kĩrĩ itina. Kĩnyamũ kĩu Wa kĩrĩa nawe. Nĩ kũriganĩrwo nĩ Ona harĩa- ũratigĩtwo ona harĩa- kuga nĩkĩo kĩigaga kĩnyamũ kĩu kĩigaga. Hĩ, ũyũ anga nĩwe wa Ĩ, nĩ TV wethire Kĩ- rĩtwa ũkĩona rĩu nĩrĩo rĩega. Rĩu ngũrie rĩ, Ĩĩ, guka rĩ, ĩĩ, wanyu rĩ, ĩĩ, na witũ rĩ, ĩĩ. nĩ maugaga thimũ ĩyo? Guka witũ unfortunately ndiamũkorire no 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 thimũ icio ciokire no na thimũ icio ndĩraiguĩte ta ciokĩte nao. Angĩkorwo o nĩ maraciuga rĩ, Ĩĩ, niĩ no niĩ ndĩkĩrĩ ũ? Nĩ rĩrĩ Ningĩ ndĩrona rĩtwa rĩega ta rĩu mũramba kũ discuss rĩo. Rĩa kĩnyamũ kĩu kĩigaga. Rĩa kĩnya kĩrĩ itina arabu we ũra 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 ũramĩta Nĩ kĩnya kĩu kĩigaga kĩnyamũ kĩu kĩnya kĩu. Nĩkĩ ũrataũra na ũru? Niĩ ndĩrenda ũtaũre na wega kĩnyamũ kĩu kĩigaga kĩrĩa. No rĩu we no igua ũrauga kĩnya kĩu kĩigaga. Kĩnya kĩrĩ itina. Kĩnya kĩrĩ kĩrĩa hau rĩu nĩho ndĩraremwo hau. Ũraremwo nĩ kuga itina. Hau We ndirĩ na ũrahota neema. kuga kĩnyamũ ũkaremwo kuga itina. Wĩna neema ya kuga kĩnyamũ. Rĩu kĩnyamũ no uge nĩ kĩara, kĩnyamũ no uge nĩ kĩbati. Rĩu hau nĩ ndĩrahota no kuga kĩnyamũ kĩu kĩrĩa kĩrĩ kĩrĩa. Ũmũthĩ kwagĩrire ĩ. Hau mũico nĩho ndĩraremwo. Rĩu ngũrie rĩ. Ĩĩ. Twarie ũira wa ma rĩ. Ĩĩ, ũhoro ũrĩa wa ma. Mwana no ume na nakũu. Ĩĩ. Tondũ nĩ njũkire na ciana nene. Ĩĩ. Athuri na atumia. Ĩĩ. Oke kũnĩ daddy kinya kĩrĩ itina ni kusema namna gani? Ndĩmũtarĩrie Mwana. rĩu. Rĩu nĩ niĩ ndĩmũtarĩrie. Ta imagine nĩ mwana woka Mwana. wĩ ithe Ĩĩ. akwĩre daddy ĩ kinya kĩrĩ itina ni kusema nini? Ũngĩmwĩra niĩ ndingĩhota kuga kinya kĩrĩ itina. Nĩ nguga no ngũmwĩra atĩrĩrĩ, ngwanjĩrĩria kũmũtarĩria na ũrĩa mũndũ atagĩrĩirwo gũkorwo agĩtuhũka. Ndĩmwĩre wa mbere kĩnya ti kĩũru. No hau hangĩ nĩho ekwenda Ha. mũndũ akiuga mbere ya andũ. Wendana kũria hau hangĩ akũria daddy kinya kĩrĩ itina. Nĩho ngũmwĩra. Rĩu mwana nĩ arahota kuga kinya Ha nĩ kĩnya arahota ĩĩ. kũgweta itina no we ndũrahota kũrĩgweta. Mũnici augire atĩrĩrĩ, kufanya kosa sio kosa, kurudia kosa ndio kosa kubwa. Thimo ti kosa. Ũguo mwana angĩtuhũka atekũmenya ndangĩtuirwo mahĩtia. Mũtuhũki ũrĩa ũramenya Ĩĩ. nĩwe tũngĩtuĩra. Thimo ti ihĩtia. Ĩ nayo ndore. Indo imwe igwatagwo nĩ mũndũ wĩna neema ya kũgweta. Ti nema. Mĩaka yakwa niĩ nĩ ĩranjĩtĩkĩria. Yaku na yakwa nĩ ĩrĩkũ ĩngĩtĩkĩrio mũno? Rĩu githĩ ti kuonania we he handũ ũrora? He handũ ndĩrarũga. Ĩni. Nĩ kũhonoka mũno. Mũndũ ũciarĩirwo Garũ no aremwo nĩ kwĩka atĩrĩ Kaĩ niĩ mũno. ndaciarĩirwo bara? Waciarĩirwo Garũ no rĩu mahĩtia marĩa mekire rĩ, nĩ wokire taũni tene. Kĩnyamũ kĩrĩa kĩu kĩu we ti kĩũru, kĩnya kĩrĩ kĩrĩ huu, mwathani. Reke tuge haithuru. Nĩ wamenya- Reke tũgwete ũguo. Ĩĩ reke tũthiĩ o kahora. Ĩĩ. Tũthiĩ o kahora tondũ ti mbara. Ĩ ti mbara. Eh, nderirwo atĩrĩrĩ nĩ guka wa Inooro. Ĩĩ. Eh, actually ona maandĩko maciĩtaga thũnũ. Huu, No tũkũrĩkia tũrĩ o hamwe nawe kambũri. Yes. Tondũ rĩu Reke rĩ, tũthiĩ kahora. niĩ ndirateng'era. Rĩu rĩ, Nĩ kũrĩkia ndĩrona ta tũtakũrĩkia hamwe nawe. maandĩko maciĩtaga thũnũ. Nake nake guka wa Inooro akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. eh, Kenya kĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga. Hĩndĩ ĩrĩa ataragĩria thimũ ĩyo. Atarĩria akiuga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. nĩ kũrĩ kĩnya kĩrĩa gĩkoragwo na itina nĩkĩo gĩikaraga thĩ gĩkeiga. Ehe. Kĩnya kĩu gĩtingĩgwa. Ĩĩ. Na nĩ kũrĩ kĩngĩ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ gĩcomoku atĩ gĩkoragwo na thũtĩ. Kĩu gĩtingĩrũgama nĩ kũgwa kĩgũaga. Ehe. Nĩwona mĩario ĩno tũraria haha? Ĩĩ. Mĩario ĩno tũraria haha tondũ tũtinoka kwaria mĩario mĩũru rĩ, Ĩĩ. mĩario ĩyo nĩ ĩreiga. Ĩĩ. Kĩnya kĩu kĩna itina. Ha mĩario nĩ ndĩraigua. Ĩĩ. No ona hakwĩiga nĩ Nĩwamenya rĩu, ndĩraigua. nĩwamenya rĩu thimũ ĩyo ĩrathũkĩra ha? Ĩĩ. Rĩu we nĩwe ũratũma ĩiguĩke ta ĩ njũru hĩndĩ ĩrĩa ũretua. Ti gwĩtua Reke reke kambũri. tũrĩkie. Ehe. Hĩndĩ ĩrĩa ũretua atĩ ndũngĩhota kũgweta kiugo itina kana kĩnya kĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga. Eh, Na tũtanoka haha rĩ, nĩ ngũgwetete. nĩ ũkũrĩgwetaga. Niĩ ndikũrĩgwetaga. Ndikũrĩgwetaga. Niĩ rĩ mũthikĩrĩria tafadhali na mwĩroreri wakwa ũririkane niĩ ndirĩ na neema ya kũgweta icigo icio waigua ikĩgwetwo. Ona ti ciugo nĩ kĩmwe. Nĩ igĩrĩ. He kĩmwe waiga werirwo nĩ guka wa Nairo wa wa kĩrĩa wa Inooro na kĩu kĩngĩ kĩa Bibilia. Bibilia nawe rĩu no Yaciĩtire mũhonoku. nyamũ icio. Thũnũ. Na ũgacokera. Bibilia nawe no mũhonoku. Bibilia ndĩhonokaga ithuĩ nithuĩ tũhonokaga. Ona ndirarega. Bibilia nĩyo ĩraga mũndũ gera haha. Ndũkanagere haha. Ĩĩ. Ĩĩ na nĩwe ĩrakwĩra Rĩu ndũkana. angĩkorwo Bibilia nĩ ĩrauga thũnũ rĩ, we mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame na nĩwe wĩna cio Na rĩ. ũraconoka ndũraconoka ũgĩcokera rĩngĩ Nĩkĩ? nyamũ icio. Thũnũ. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, atĩ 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 we weroreire thũnũ ciake ũkĩmũthekerera, we ũtamũhumbire thũnũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio ndũngĩracokera haha kĩrĩa kĩu mũno. thikĩrĩria, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio arĩ mũtarũkĩre, ũkĩaga kũmũhumba njaga. Guo. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, ũkĩaga kũhumbĩra thũnũ ciake itikae kuonekana. Ti niĩ nĩ maandĩko. Rĩu nĩ kũronania we ona ndũthomaga maandĩko na wĩ mũthuri Niĩ wa nĩ thomaga kanitha. no he handũ itangĩhota gũtaũra mbere ya andũ. Ona mũndũ ũgwĩtwo tũtirakĩrĩ haha na Bishop Kuria, tũraria ũhoro wa maandĩko marĩa maugaga mũndũ Kuria nĩ mũmenderere ũmwe wa kunye. arĩa kuria hĩ, rĩu nĩ wagweta ingĩ ningĩ Ngai wa igũrũ. No tũkũrĩkia interview ĩno rekei twĩke ũguo ĩ. Eroreri akwa. Reke ngũrĩkĩrie. Aca, reke ndĩmere. Tũrarĩ haha na Bishop Kuria, tũraria ũhoro wa gũcokerithia maathani 23 nĩ maandĩko moigĩte. Na mũndũ ũgwĩtwo Bishop aratarĩria wega. Rĩu ngũrie rĩ, Ĩĩ. Bibilia nĩyo ĩraria ũhoro ũcio. Ĩĩ. Na twarie ma seriously Simon. Yes. Na ũmenye ndũrĩ ũramera marĩtwa maku. Nĩngũmera rĩu nyambire kũragwo nĩ ciugo ici cia nyamũ ĩno kĩnyamũ gĩkĩ na gĩkĩ kĩngĩ rĩu ningĩ wagweta rĩu ũkũmendereka kĩrĩa. Huu. Tamba ũmageithie. Mwathani. No mere marĩtwa maku. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wakwa niĩ mũnyite wega tondũ interview ĩrĩa njũkire ũmũthĩ niĩ ndĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ njĩkaga andũ interview no ĩno ĩno nĩ yanema tondũ rĩu rĩ seriously speaking atĩ kĩnya kĩrĩ kĩrĩa nĩkĩo Itina. Kĩnya kĩikaragia kĩrĩ itina. na mũndũ mũmendereku Mũndũ mendere kunye kana mũhakũre. Ĩyo nĩ gũcokerithia maathani 23. kambũri Yes. Ĩĩ, na he maandĩko mangĩ maugaga ya gatatũ thũnũ. Na nyamũ Ũkĩreka thũnũ ciake. indo ithatũ Yes. Hu, reke ndige gũcokera tondũ niĩ anga rĩu ndikũrĩkia tondũ wa rĩrĩ sincerely speaking mũkũrinũ Yes. niĩ rĩu ta Simon Ben Yes. sorry njĩtagwo Simon Ben reke nyambe ngwĩre niĩ njĩtagwo Simon Ben nĩgetha rĩu gwathũka mũno rĩrĩa mũrona nĩ ndora mũtigae kũria nĩkĩ. Njĩtagwo Simon Ben na ndĩ mwandĩki wa mohoro na mũtangathi na mũhũngi wa mũcere ngĩrehaga TV-inĩ na radio-inĩ na ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩrekwo interview. Tene nĩ niĩ ndĩmekaga, ũmũthĩ nĩ niĩ ndĩrekwo interview. Yes. Na ũrĩa ũranjĩka interview Yes. nĩ ũrĩa arĩ we nĩwe CEO wa TV ĩtagwo Kenya kĩrĩa kĩrĩ kĩrĩa nĩkĩo kĩigaga. No, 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 Ũrĩa no. ũtamakaga akĩgweta kũmendereka nyamũ ici. Atĩrĩ provided kiugo kĩu kĩna rĩtwa. Niĩ ndirarega gĩtirĩ na rĩtwa. Ĩĩ. Kĩna rĩtwa. No ũmenye tũgĩũka haha CEO wa nyamũ wa Kenya kĩrĩa kĩigaga. wa Kenya kĩrĩ itina. Hĩ, na ũrĩa ugaga mũndũ mũmendereku. No ũmenye tũgĩũka haha nĩ ũgũcigwetaga. Ndikũgwetaga tiga kũnjĩra ona inyuĩ ona inyuĩ rĩu rorai guka ta niĩ akĩgweta nyamũ icio. Niĩ no ngwete seriously. Niĩ no ngwete nyamũ icio ona inyuĩ ta mwĩrorerei rorai niĩ rorai seriously speaking. Niĩ no ngwete nyamũ icio. Nĩmũtiona andũ amwe nĩ ta kũrĩhwo marĩhĩtwo nĩ ODM. Tondũ rĩrĩ ona serious niĩ no njuge ciugo icio mũthemba ũcio atĩ mũndũ mũmendereku. Ngai wa Kwanja igũrũ. guka waina ũranjĩria atĩrĩrĩ. Guka ena neema. Eh, atirĩ na thĩna. Ĩ niĩ ndirĩ neema ya kũgweta Eh, nyamũ atirĩ na icio. thĩna nĩ ũrĩcigweta. Ũrĩcigweta mũno tondũ githĩ ndũrĩ na anake mahikanĩtie. Reka mũtangĩkĩgweta onao. Ĩĩ, mũndũ ariumana na kũu ũrĩ ũkĩũriana na kũu nĩ mwana wake. Amenye reke ngorie guka. Rĩu oka kũmwĩra hau ndingĩgweta atĩ atĩ kĩnya kĩu. Ndũkũmwĩra ndũkũgweta mũndũ athiaga na ũgĩ atĩ baba, unajua kitu moja mtu anafanyaga kusema hiyo kitu, ukisema mbele ya watu inakuwa makosa. Yani no, no marĩrie na sheng nĩgetha maku understand wega mone mwĩ hamwe. Nĩkĩ? Tondũ ũngĩmera ũngiuga ũguo mbere ya andũ rĩ, ta rĩu nĩkĩ gĩtũmaga ta rĩu reke ngwĩre for example, we wĩ mũthuri Ĩĩ, o ndĩ rĩngĩ mũthuri. mũtumia waku na ciana Ĩĩ. ndĩmoĩ Ĩĩ. na nĩ wagĩrire rĩu ti rĩrĩa warĩ kĩrĩa Kana ndarĩ rĩrĩa mwega. ndakũĩ wĩ cukuru wĩ cukuru ndwarĩ mwega reke ndĩmwĩrage ũhoro wa ma ndarĩ mwega mũndũ ũyũ, mwanake ũyũ ndarĩ mwega rĩu rĩ tene rĩ Ĩĩ. nĩkĩ gĩatũmaga ihĩĩ ciĩrwo itigathiĩ ũthoni tondũ kĩhĩ gĩathiĩ ũthoni rĩ gĩthiaga gĩkoiga atĩrĩrĩ na nĩ mbere ya andũ nyoniai harĩa ngũmĩa you see no handũ ha kuga ũguo ngiuga atĩrĩrĩ nyoniai harĩa ngũrũgama kana harĩa ngwĩteithia maũndũ macio merĩ githĩ ti ũndũ ũmwe. Reke ngũrie kĩũria. Rĩu ũkamera tofauti ya kuga atĩrĩrĩ ũũ na kuga ũũ. Reke Rĩu ona ngũrie. mwana oka nĩgetha ũnjĩre mwana oka anjĩre baba anataka kujua ama guka anataka kujua kuga ũũ no ũũ no ũũ ũgwĩka atĩa uga atĩrĩ hau waiga ha mũico rĩ no uge no haha hangĩ rĩ hau mũndũ ageragia kũhitha ũkageria kũhitha tondũ ndũgũgĩka atĩ mbere Rĩu ya ngũrie rĩ Ĩ, biũ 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 ira wa maĩ. ĩ, Nĩ ma ihĩĩ itithiaga ũthoni. ĩ, Mwĩke wega ĩ. ĩ, Mũhũrĩre mũgĩkũyũ thimũ. nĩakuire. Hatirĩ na thĩna. Ĩ. Oke a withdraw thimũ ĩyo. Thimũ ti ndĩrĩ na thĩna. Ĩhĩ. Mũtaũri nĩwe ũrataũra na No, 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 mwĩrĩ. no, no, no. Mũgĩkũyũ akiũgweta thimũ ĩyo ndamĩgwetete ĩ ndaũre. Aa, ndagwetire thimũ ĩyo ĩ ndaũre, amĩthondekire ũguo. Na we, we ũra, we ũtaramĩgweta, we wĩ mũgĩkũyũ. Ĩĩ. We nĩwe ũramĩtaũkwo ũru. We nĩwe wĩna meciria moru. Tondũ mũgĩkũyũ akĩmĩiga hau, ndamĩigĩte tũtaũkagwo ũguo. We rĩu Mũgĩkũyũ ekire ũguo ĩ akiuga cia rũkomo ciunwo anga ndiaririkana mũgĩkũyũ one one ĩyo ĩtakĩrĩ na waganu ti ndũgwete. waganu nĩguo ndoiga atĩrĩrĩ nguna rũkomo mũmenyi amenye. Aregire kuna kiugo gĩkĩ itina rũkomo nĩkĩ? Amba ũtige ndũkarĩgwete rĩngĩ wakamũira tũkũrĩkia interview ĩno. Ndarĩte ngoro. Aroiga atĩrĩrĩ une ndeto rũkomo nĩgetha ũtarĩrie ũrĩa ũkwenda gũtarĩria andũ matikae kũigua ta watuhũka. Tũtirĩ tũranyitana. Bwana asifiwe. Tũtirĩ Niĩ tũranyitana. ndirarega. Mũgĩkũyũ akiuga Kenya kĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga aregire kũgweta rũkomo nĩkĩ akĩgweta itina. Augĩte atĩrĩrĩ arĩkia ũguo akiuga atĩrĩ ndaciuna rũkomo ĩ mũmenyi amenye. Aya. Rĩu nao akiuga akiuga ũguo augaga atĩrĩ ndacigweta na ũgĩ na ũingĩ nawe ũmenye ũrĩa gũcihandũ Itina nĩ ũgĩ. ũgĩcinengera Ũguo itina nĩ ũgĩ. kũtangĩtiga kũgweta inyamũ rĩu. Ĩhĩ, we kwata nĩwe ũrarĩgweta ũru rĩu kũrĩta inyamũ. Ũmũthĩ kwagĩrire ĩ. Ũmũthĩ kwagĩrire. Rĩu we, rĩu we ũrenda gũthondeka mũgĩkũyũ. Ah, nĩ mwĩhagia. Niĩ ona thĩna ũrĩa rĩu ndĩ naguo mũnene nĩ atĩrĩrĩ Kunda tũmaĩ mũthuri amba ũtige nĩ ngũmanyua Kunda ma nĩ tũmaĩ. ngũnyua nĩ ndĩramenya nĩ ngũrakara ihinda rĩngĩ no ti rĩrĩ he handũ ndĩraigua atĩrĩrĩ mabiũ biũ biũ mũthuri ũrĩa warĩ mũrata wakwa angĩũkĩra ũmũthĩ akore ũkiuga ũguo Baba nĩwe wanjĩraga ũguo kĩreke ngũkenie. Baba anjĩrire atĩrĩrĩ, rĩu actually no kũnjũrĩtie atĩrĩrĩ, eh, nĩ rĩtwa rĩngĩ Wagire. ĩ baba anjĩrire atĩrĩrĩ ndoka Nairobi Eh, tondũ ndoka Nairobi ndaninire mĩaka ĩyo ĩtatũ itarĩ ndainũka. Eh? we no ũnine Ĩ we nĩ ngũĩ no ũnine ndaninire mĩaka ĩyo na ndathi ndathondekire ndirarara. Eh, Eh, na hĩndĩ ĩyo ndĩtwo nĩ ndaa baba anjĩrire Danieli eh, nĩ ũrathire Nairobi eh. kinya kĩrĩ itina rĩ nĩkĩo kĩigaga akwĩra ũguo nama Augire ũguo direct kana he handũ Yes. ageririe? Augire ũguo nĩ ndarigirwo kĩrĩa gĩatũma baba anjĩre ũguo. No ũmũthĩ ũyũ nĩmenyaga kĩrĩa gĩatũmire anjĩre ũguo. Rĩu tiga kwenda gũthondeka atĩ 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 harĩ ũndũ mũnene njugĩte haha. Angĩkorwo harĩ ũndũ mũnene njugĩte, mũgĩkũyũ ambe acirithio na baba mambe macirithio. Ũguo na andũ arĩa mendagia maguta ma tawa na betũrũ mangĩ mambe macirithio nĩ ũndũ wa kũreka maguta macio magacine andũ. Kaĩ handũ haugĩte itina. Nĩ kũhũthĩra ũru. For example, ndaiga akorwo tũgũciria Aca, ithuĩ mũgĩkũyũ. tũraria ũhoro wa thimũ. Na niĩ ndĩraria ũhoro wa rĩrĩ, angĩkorwo gwĩka ũru nĩ gũcirithagio mũndũ ũrĩa wendirie kĩrĩa kĩreka ũru rĩ, ũrĩa wendagia mabanga nĩ ambe acirithio tondũ mabanga macio nĩmo mathiaga kũraga andũ. Mũndũ ũrĩa wendirie maguta ma tawa, mũndũ ũrĩa wendirie betũrũ, tondũ nĩwe ĩrathiĩ gũcina andũ ĩgacina nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, twambe tũmacirithie. Simon Ndore ĩthũire kĩ? Rĩu ningĩ nĩyo kenge, Ngai. Simon Ndore ĩthũire kĩ? Mũmĩanĩrĩri. Oh, ũguo nĩ ũĩ. Ti mũmĩanĩrĩri. Nĩ njiguaga no ndiendaga kũgweta. Nĩkĩ? Tondũ thiia nĩwe ĩthũire mũmĩanĩrĩri ĩkenda mũmĩoni. Tondũ mũmĩoni ndanamĩka ũndũ no mũmĩanĩrĩri nĩwe wĩkire atĩa? Ta rĩu kwaria ũira wa ma rĩ, niĩ rĩ nĩ njũkaga ngaikara haha thĩ na nĩ tũikaraga na andũ tofauti. Kuma Ũmũthĩ rĩrĩa mũikarire na Simon Bell. Kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ũhoro ũyũ rĩ, ngwĩra ũira wa ma rĩ, ona nĩ yambindire thiĩ ngũre gabuku karĩa ga thimo 1000. No iria woire ho nyingĩ nĩ irĩkũ? Thikĩrĩria ona ndirĩ ndoya. No nĩ ũhũragĩrwo nĩ mũndũ thimũ agakũria atĩrĩrĩ, thimo fulani yugaga atĩa? Ta rĩu ĩyo ya Kenya kĩrĩ itina rĩ, ngũcokerere rĩ, kwĩ hĩndĩ itangĩahotire kũmĩtarĩria. Pole. No thaa ici nĩ ngũgũtarĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, we ũgwĩciragia ũru rĩ, we uma na evil minds Tani. Tawe. Ĩĩ. No thikĩrĩria. Evil minds. Ĩĩ. Kenya kĩrĩ kĩrĩa. Uu. Reke tuge. Mũndũ ũcio ĩĩ mũndũ ũcio ũrĩa areciragia rĩ agakora tiguo. He hĩndĩ tũrarĩ harĩa ha Maina wa OTC hĩndĩ ĩno arakaga kanitha. Na nĩ ndaririe ũhoro wa thimũ ĩyo ya Kenya kĩrĩ itina nĩkĩo keigaga. He mũtumia warĩ hau, mũtumia mũkũrũ wa marika ma mami, na ngĩgĩtarĩria ũguo nĩ kuga atĩa. Ngĩmũria, maitũ ĩ, thimũ ĩyo ĩtaragĩria atĩ anjĩrire ona tũtikuongerera ũndũ ũngĩ kana tũrutarute ũguo watarĩria rĩ. Nĩguo kũrĩ. Nĩguo kũrĩ. Ngĩmũria atĩa ũguo, ngĩmwĩra nĩ ndĩre ngĩmũria nĩ ndĩrehia nĩ kũmĩgweta. Ũguo we ndagwetire. Thikĩrĩria, ngĩmũria nĩ ndĩrehia, akĩnjũria ũrakĩhia nakĩ? Ngĩmũria yugaga atĩa? Rĩu ũrogweterwo nĩ mũnyĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Kĩnya kĩrĩ itina rĩ. Atĩrĩrĩ. Hĩndĩ tuokĩte nake haha mũnyĩrĩ. Kĩmũria mũndũ hi. Ti ciaku nĩ iraingĩha mũno kiugo-inĩ kĩu. Ah, mwĩroreri wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga ĩyo yuma o conversation kidogo twĩna Simon Ben. Simon Ben nĩ mũrata wakwa mũno. Actually Simon Ben no, Ben no njugire nĩ my brother tondũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ tũmwana tũnini a Simon nĩo marĩ andũ anene. Ona ũngĩamera atĩ rĩrĩa twarĩ anake rĩ, mwarĩ nyamũ. Ithuĩ tũraigua we ona nĩwe ũragweta ciugo iria njũru gũkĩra kiugo. Ĩĩ, niĩ ndigwetete. Niĩ nĩ gũkuona No, thikũ ici atĩ githĩ ndwamenya kĩrĩa ndĩrenda kuga. Twarĩ ihĩĩ. Ĩni ũguo. Nĩ wona kiugo kĩhĩĩ no ũraremwo nĩ kũgweta. Kĩu nĩ ngwendaga kũgweta ndakorwo ndariganĩrwo. Nĩkĩ? Kambũri maũndũ mamwe ona akorwo ndĩ o mũhonoku rĩ. Kĩhĩĩ na ndĩna ihĩĩ nyũmba. Ĩma wĩna cio. Na ndarĩ o kĩo. Rĩu rĩtwa kĩhĩĩ rĩathũkĩra. Tuma harĩrĩ mere rĩrĩa twarĩ anake rĩ, we warĩ kĩo. Niĩ ndarĩ kĩhĩĩ. Hau ti maheni. Rĩu gũtirĩ ndĩrona mũruithania arĩ o kĩhĩĩ. Onake arĩ o kĩo. Arĩ o kĩhĩĩ. Na actually tumĩte gĩcagi kĩmwe. Simon kwao nĩ harĩa Ndebu, gwitũ nĩ harĩa Kĩhingo. Twambaga gũkinya gwitũ tũgacoka tũgathiĩ Ndebu. Na ithuĩ tũrereirwo gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩa Kũrinũ. Ithuĩ tũreretwo na tuondo. Tũkobia. Actually niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ mainaga nĩ ũngĩrira, aca ndingĩrira. Atĩ tondũ nĩ niĩ mwene ndekire atĩa? Ndetwarire. Ndĩmeraga niĩ ti niĩ. Kũrehwo. Nĩ haha. Kũhũrwo. Ii, niĩ no ndĩrire. Ĩĩ, thikĩrĩria, ngũrĩkĩrie. Niĩ no ndĩrire, ĩĩ, tondũ nĩ kũhũrwo ndahũrirwo. No mbara ĩyo ndarĩkia kũgimara ndaigana. Ũkĩona mbara ĩyo nĩ wothe. Mbara ĩyo nĩ wothe. Yes. Ĩĩ, ũguo tũrereirwo gĩthomo-inĩ gĩkĩ na nginya ciana citũ iria Ngai atũhete na nĩ tugaga nginya iria igoka tondũ tũtingĩhukia gĩthomo. Kana tiguo? Nĩ ũhoro wa ma. Ithuĩ tũtingĩhukia gĩthomo ona Kĩu gĩthomo nĩ oigire niĩ ona mũngĩkahĩtia mũndũ ndũgakorwo e mathiko-inĩ makwa arore one ndinohwo kĩremba mathiko macio matĩre. Mamenye ũcio ti Simon. No nginya thikwo nakĩo. Ona gũtuĩka nĩ ũrakora rĩngĩ onakorwo tũtiakĩrĩ andũ wega Simon, harĩ andũ ndĩreraga atĩrĩrĩ, korwo nĩ marĩ kuo hĩndĩ itũ, tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ thimũ rĩ, maũndũ marĩa twekaga ithuĩ nĩ twehithaga mũno. Mũno. Na njĩra nene, na thithi na ngererero, na gũtĩĩa nginya athĩnjĩri Mũciari. Ngai, na athuri arĩa matũrerete Rĩu ũhoro-inĩ wagweta ũyũ. hathĩnjĩri na nĩguo ndĩ mũrakaru. Ndĩ mũrakaru mũno. Nĩ tũgũkinya hau. Na no nyende tũ discuss kidogo. Yes. Ũhoro wa gĩthomo gĩkĩ, tondũ andũ nĩ moĩ nĩ wanaina na nĩ wĩinaga. Yes. Na nĩ wĩinĩte mĩaka mĩingĩ. Tondũ na ngorwo nĩ music rĩ, githĩ tũnyuĩ mwagĩtũrehe gũkũ. No ũguo nĩ ũhoro wa ma. Andũ ta aria arĩa mahurũkire a Ibrahimu, githĩ tũinyuĩ Ona Wandaro nĩ ndamũrutire cukuru. Wandaro githĩ ndaragĩkĩra kĩnyatha harĩa. Ndamwĩrire oke tũine agĩtiga warimũ. Agĩtiga warimũ. Rĩu rĩ, ngurie Simon rĩ, tondũ maũndũ nĩ macenjirie. Gĩthomo gĩthomo gĩkĩ rĩu ũrona atĩa? Gĩthomo gĩkĩ rĩ, one, niĩ nĩ ndĩendete gĩthomo gĩkĩ mũno. Na ngamenya. Na gĩthomo gĩkĩ gĩtirathiĩ kũndũ tondũ nĩ kĩa mwene. Nyambe ngũhe karũgano ka mũthuri ũrĩa wanjĩrĩirie gĩthomo gĩkĩ. Rĩrĩa atuĩkire nĩ egũkua, nĩ erirwo. Nĩ erirwo wega nĩ Ngai tondũ marĩ ndũgũ mũno. Akĩrwo nĩ ngũkũhe mĩeri ĩyo ĩtandatũ. Mĩeri ĩtatũ ũikare kanitha-inĩ, nayo mĩeri ĩtatũ ũikare gwaku. Yathira, Umĩre. ũkũnje mbũri na rũga. Mũthuri ũcio nĩ agĩkire o toguo marekanire na Ngai. Agĩikara kanitha-inĩ mĩeri ĩtatũ, agĩcoka agĩikara ĩngĩ ĩtatũ gwake mũciĩ. Yakuhĩrĩria akĩmũria atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ ũranjĩrire nĩ ũkũngĩra rĩ, na mĩeri ĩtatũ nĩ yathira ndĩ kanitha-inĩ nĩ ndoka gũkũ mũciĩ rĩ, na rĩu ndĩ mũciĩ ĩtatũ ĩgũthiĩ gũthira rĩ, wĩra ũyũ waku na nyũmba ĩno yaku rĩ, he nyũmba ĩkoragwo Mũrang'a kũrĩa akũrinũ mekĩte atĩ, ũkwenda ndigĩre ũ? Akĩmwĩra niĩ rĩ, ngĩkwĩra ũke rĩ. Ngai rĩu. Ĩĩ. Amwĩrire ũguo na nĩ ciugo icio twĩragwo na ndĩna document cia ũrĩa marĩkanagĩra. Nyingĩ mũno cia ũrĩa gĩthomo gĩkĩ kĩaumire. Amwĩrire ũkai, tondũ niĩ ngĩgwĩta rĩ nĩ ndebangĩte, nĩ njũĩ ũrĩa ngũtigĩra na nyũmba nĩ yakwa ti yaku. Weka atĩa? We thiĩ. We thiĩ. Nĩ kuma rĩrĩa mũthuri ũcio athire, nyũmba ĩyo ndĩrĩ yaingĩrwo. Ĩĩ, ikaragwo nĩ njũkĩ. Kuma 1974, 75 I think. Kinya ũmũthĩ. Gũtirĩ kuoneka mũndũ ũkũmĩtata ona gũtuĩka he mũndũ ndĩraigua nĩ arenda kũmĩtonya, nĩ ara attempt kũmĩtonya. Na by the way ndĩ mũrakaru, reke ngũhe ũhoro ũcio na akorwo hihi no ũkorwo ndũkwendaga kũũigua ĩ. Niĩ ndĩ mũrakaru mũno. Na ngamenya. Nĩ mũndũ ũmwe ũrauga biũ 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 nĩ egũtonya nyũmba ĩyo. Na agacoka akarega gwĩka ũndũ ũngĩ, akona arĩ wega. Na meciria make agethugunda akehĩta kamũcemanio. O ũrĩa kĩhenjo ĩtaga mũcemanio. Kĩhenjo nĩ ũkire mũcemanio, ĩ agenda nĩ ĩno, ĩ wĩgeithie, wĩ mwega, ndĩ mwega, nĩ ũkire mũcemanio, nĩ njũkire. Mũthuri ũcio rĩ, mũthuri wa marika manyu. Na mũthuri ũcio rĩ, nĩ ndĩraiguire andakarĩtie mũno mũno kinya ndĩraigua rĩu niĩ ndiramenya nĩ atĩa ngwĩka, na reke nyambe ngũhe ũhoro ũcio nĩgetha onakorwo nĩ tũgũthiĩ na mbere na topic iria ũkiuma nacio. Mũthuri ũcio araikarire thĩ areta kamũcemanio, arona nĩ wega aikarĩre gĩtĩ kĩu. Kĩu kĩa mũthuri ũcio waikarĩire hĩndĩ ĩrĩa marĩkanire na Ngai kĩremba kĩohwo mũtwe, araikarĩra. Aracoka arona ti wega aikarĩre gĩtĩ kĩu kĩa mũcemanio ũcio wake, arecia nĩ wega gaikarĩre gĩtĩ kĩrĩa kĩnene kĩu kĩa archbishop. Niĩ rĩ, tondũ niĩ ndĩkĩrĩ wa kanitha ũcio rĩ, itekũmenya rĩ, ngĩrwo Simon ũka, tuĩka ũmwe wa arĩa megũcira nĩgetha mũthuri ũyũ tondũ nĩ ahĩtĩtie mũno. Archbishop rĩu, wa imagine niĩ tũgĩcirĩrĩra archbishop na nĩ mũthuri mũrata wakwa, River rĩu gũkorwo nĩ mũrata wakwa, nĩwe wanyitithanirie ũhiki wakwa, River rĩu gũkorwo nĩwe wanyitithanirie ũhiki, nĩwe archbishop wakwa kanitha witũ wothe. Nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Yes. Na maguta ma Jehova niĩ njũĩ, maguta ma Jehova o kũrĩa aitĩrĩria. Ĩndĩ ndatheti matakara megũthiĩ kũ? Yes. O ũrĩa wĩ namo, ona angĩnyua njohi ona athiĩ kũ, ona atharie Nĩwe atĩa. wĩ namo. Nĩ enamo, na Ngai nĩ amahũthagĩra. Ona aikarĩte atĩa? Aikarĩte ũguo aikarĩte. Rĩu niĩ ngĩkĩrwo ko tuĩke ũmwe wa kamĩtĩ ĩno ĩ, tũtuĩrie mũthuri ũyũ kĩrĩa ekĩte, nĩgetha twĩke atĩa? Tũmenye kana nĩ ekũingatwo kana nĩ egũikara. Tũgĩcoka tũgĩkĩheo athuri angĩ, niĩ na mwanake ũngĩ wĩtagwo Gideon, nĩ ithuĩ twarĩ anyinyi tu tũrĩ erĩ. Niĩ ngĩmera niĩ ndingĩhota gũcirithia mũthuri ũyũ, ona ndikwenda gũkorwo ĩhĩ ngerwo we nĩ kanitha yauga wĩke atĩa, ũikare hau aiye kũmateithia na maũndũ. Ngĩgĩikarĩra gĩtĩ kĩu gĩaikarĩirwo nĩ arĩa makĩrĩ ciro-inĩ ũcio rĩ, nĩ magĩthondekire mũthuri ũcio maũndũ marĩa ekĩte maigĩrĩrwo metha igũrũ. Hey. Nĩ ũra imagine ũkĩrwo ta rĩu tuge for example, Moka gũcirithia. na ndoiga for example, Nĩ for example. tũcirithie baba nĩ ũndũ wa gũtharia. Ithuĩ rĩu. Ithuĩ rĩu. Eh. Niĩ ngĩmera aca, ngĩmera niĩ no nyambie gũkorwo itarĩ thĩinĩ wa kamati ĩno, mũcire mũrĩ inyuĩ. Ngĩkĩrwo aca, tiga gũthiĩ, ũgũikara o haha ĩ, tondũ nĩ tũrĩ ũndũ tũgwĩka. Nĩ ũrĩa gwekirwo, gwatuĩkire mũthuri ũcio nĩ anyitĩkanĩte na mahĩtia marĩa enamo, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka, na tũtikũmũcirithia, ona tũtikũmwĩta haha ethitũre, reke tũmũingate. Mũthuri akĩamba agĩthecwo mĩeri ĩyo 3 nja, agĩũka kũrĩkĩrĩria mĩeri ĩyo 3 rĩ, akĩandĩkĩrwo marũa, kanitha nĩ yona arĩ wega weherio. Gũtirĩ cira ona ũmwe, na ndĩroiga ũguo andũ aingĩ marĩ aira, inyuĩ nĩ njũĩ akũrirwo arĩa mũrĩ a Kenya Foundation nĩ mũĩ mũrĩ aira, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe werirwo kĩrĩa gĩatũma mũtungatĩri ũcio aingatwo, gũtirĩ ona ũmwe werirwo, tondũ niĩ ndarĩ kamati-inĩ ĩyo. Rĩu mũthuri wakwa agĩkĩingatwo na agĩkiuga hai thuri na ndikwenda cira, ngĩka atĩa, agĩkĩehera. Little did I know atĩ warĩ mũtego wa mũthuri ũcio ehere, tondũ he maũndũ aregete. Nĩ aregete constitution ĩkae gũthondekwo ya kũhota gũ victimize andũ arĩa angĩ. Akĩrega biũ constitution ĩthondekwo, oigĩte ĩthondekwo no nyambe ndeherwo. Rĩrĩa mamenyire mũthuri ũyũ constitution ndĩngĩthondekwo e muoyo rĩ, makĩmenya mamweherie. Mũthuri akĩeherio. Constitution yoka yaigĩrĩrwo rĩ, ĩraigĩrĩrwo rĩu hatarĩ mũtungatĩri ũrĩa mũnene nĩgetha ĩhĩtũkio. Hĩndĩ ĩyo na ithuĩ tũgĩcoka tũgĩtwo rĩu andũ a makanitha maya mangĩ, tũgĩtwo tũgĩũka tũkĩnyitanĩra nĩ ngwatanĩro, tondũ tũrĩ amwe tũrĩ akũriru nĩ tũthome hamwe. Branches, eh. Branches, tũgĩthoma branch o ta ũrĩa tũgĩthiaga mĩcemanio, tũgĩthiĩ Naikuru, tũgĩthiĩ Mũrũngaro, na tũgĩcoka tũgĩthiĩ headquarter. Twĩ mĩcemanio-inĩ ĩyo rĩ, tũtekũmenya, hatukujua mĩcemanio ĩyo ĩrathondekwo nĩgetha ĩrwo nĩ yahĩtũkia kĩ constitution. Constitution ĩrĩa ĩrahĩtũkio rĩ, ĩrauga atĩa? Maũndũ marĩa ĩraria ũhoro wamo maigĩtwo haha rungu rwa metha, no constitution ĩyo mũrareherwo haha tio, mũrareherwo ĩngĩ ĩrĩa mũigĩrĩirwo haha tio, ĩrĩa ĩ rungu rwa metha nĩyo ĩgatwarwo kwa registrar nĩgetha ĩhĩtũkio. Ĩrĩa marenda. Ĩrĩa marenda. Na wamenya ũrĩa mekire? Makiuga mũndũ wothe wĩ Kenya kanitha-inĩ ũcio, mbeca ciothe cia ma branches mũkaiga bengi, na nĩ marakũhe specifically bengi na nĩgetha rĩrĩa mũgatuĩka, tondũ nĩ kũrerĩkana atĩ thĩinĩ he ga clause kamwe mekĩrire makiuga atĩrĩrĩ, mũngĩ misappropriate mbeca ona hanini tu, mbeca icio ciĩ kũu branches-inĩ citwarwo kũ? Citwarwo kũrĩa headquarter, na mũtikanahũthĩre mbeca kũruta bengi mũtamaconsultete, mũtikagĩe project ya gwaka kanitha mũtamaconsultete acio me head office. Na nĩo rĩu maikarĩra itĩ irĩkũ? Nĩo me headquarter, meaning moka mahũrĩte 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 branch cithire. Na branch citũ rĩ, nĩ registered, gũtirĩ branch ona ĩmwe ĩtarĩ registered. Branch 3 kuongerera rĩu ĩyo yao ya kana. Nona na registered yagĩrĩirwo gũkorwo independent, no thĩinĩ wa constitution ĩrĩa yathondekagwo ya na gũkũ rungu rĩ, ĩroiga atĩ branches icio ciothe rĩ, cininwo hinya, ikorwo ciothe nĩ answerable to the head office. Anyway, nĩ mathire ũrĩa magĩthire, na hĩndĩ ĩyo ya COVID, tondũ nĩ twagĩthiĩte hĩndĩ ya COVID nĩgetha tũthiĩ tũgwatanĩre ngwatanĩro, tũkĩrwo twandĩke mũndũ marĩtwa make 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 make. Tũkĩandĩka marĩtwa, twandĩka marĩtwa, marĩtwa maya nĩmo mahũthĩrirwo atĩ tuma AGM, annual general meeting. Katiba hĩtũkĩra hau. Nĩ maheanĩte kĩrĩa notice ya mũcemanio na makoiga nĩ AGM, which was not the true story, tondũ ithuĩ twathiaga gĩthomo kĩa ngwatanĩro, ona posta iria ciarĩ ho iroiga nĩ gĩthomo kĩa ngwatanĩro. No kũrĩa tondũ nĩ marenda mahĩtũkie constitution rĩ, makiuga tũrenda gũthiĩ AGM, na AGM tũgĩgĩthiĩ. No twathiĩ twandĩka marĩtwa nĩ ũndũ wa COVID. COVID hĩndĩ rĩu kwĩragwo mũndũ andĩke rĩtwa rĩake nĩgetha akorwo ĩmũnyite, tũhote kũ get the other person ũrĩa mũrarĩ nake kĩ. Constitution ĩkĩhĩtũkio. Constitution yahĩtũkio rĩ, ĩgĩtwarwo kũrĩa, ĩgĩtuĩka nĩ yahĩtũka. Yahĩtũkĩra kũ AGM, na ti AGM, nĩ mũcemanio wa kĩ wa ngwatanĩro. Rĩu hau hatirarĩ thĩna, thĩna ũrarĩ haha rĩrĩa maũndũ macio marekirwo, tondũ kũrĩ na ũndũ ũragĩkagwo nĩ andũ arĩa matakĩrĩ na mĩtwe mĩega. Reke ndĩmete ũguo tondũ I don't care, tondũ matirĩ na mĩtwe mĩega. Maragĩthire marakinya to an extent ya kũmenya mabishopu maya mangĩ mothe no magirie bishopu ũcio ũmwe marenda, na ti bishopu, nĩ pastor, ona nĩ mũndũ mũnini mũno by the way, kamũndũ kanini gatarĩ na kũrĩa karĩ, no kena kũrĩa karĩ tondũ akĩrĩ o mũthuri. No rĩu mahĩtia ĩ, aragĩthiĩ agatuĩka atĩrĩrĩ, nĩwe ũrenda andũ mehere nĩgetha oke aikarĩre gĩtĩ kĩa bishop. Kũrathondekwo kwĩna ordination yake. Ordination yake ĩgĩthondekwo rĩ, mabishopu marĩa me kanitha-inĩ rĩ, mabishopu 9 rĩ, matierirwo 6, 2 nĩo marĩ kuo. Tondũ nĩo maretĩkanĩra. Tondũ nĩo metĩkanĩra, ndiũĩ ũrĩa mekanire akorwo akĩrĩ kĩndũ amaheire, ona akorwo no ciugo njega cia kanua amaheire, nĩ amaheire kĩndũ magĩkĩigua arĩ wega mũndũ ũcio ĩkwo atĩa. Mũthuri ũcio agĩgĩtuĩka nĩ egwĩkwo ordination. Nĩ ũramenya arekwo ordination atĩa? Ndarĩ mũtumia. Mũtumia wake wa mbere nĩ akuĩte, na nĩ ngũkũhe kũrĩa kĩrĩa gĩatũmire hihi maũndũ mamwe makĩoneke. Mũtumia wake wa mbere nĩ akuĩte, agĩũka kũu rĩu kanitha-inĩ gwitũ na agĩtuo pastor. Na mũndũ ũrĩa wamũtua pastor rĩ, nĩ archbishop ũyũ araingatire. Aya. Nĩwe wamũtua pastor. Na akĩmũhikithania. Amũhikithania rĩ, tũmaũndũ thiĩ kũrĩa gwathire tũmaũndũ 2 3 rĩ, mũtumia rĩ makĩhĩtania. Mũtumia akĩrora ĩno ya Central na akena gũkũ. Rĩu thaa ici matirĩ hamwe na mũtumia wake. Na mũthenya ũrĩa gwathiagwo nĩgetha gũtuĩke nĩ arathiĩ gũgĩtuĩka ordained rĩ, atuĩke bishop rĩ, mũtumia wake ndokire. Na nĩũĩ gĩthomo gĩkĩ kiugĩte mũndũ agĩtuĩka mũtungatĩri. No nginya. Mũtumia wake akorwo e hau nĩgetha ahoywo rũtha. Nĩ ũgwĩtĩkĩria mũndũ ũyũ atungatĩre andũ na atungatĩre Ngai. Akoiga ĩĩ. E hau agatuĩka mũira. Ndokire. Kwario gwatuĩkire atĩrĩ, atĩ nĩ ekwĩikarĩtie. Igongona rĩu rĩgĩthondekwo mũtiamenyaga ndĩti ciake nĩ ekwĩikaria. Ona ti kaba mangĩagĩtĩria. Matingĩagĩtĩririe. Mangĩgĩtĩria. Ona ti mangĩgĩtĩria. Nĩ gũtĩre. Ona tiga kwĩ, ona ti kwĩikaria kũu, tondũ niĩ nĩ ngĩũĩ, rũgano rũu ruothe nĩ njũĩ. Cira wake nĩgetha ũcirwo matigane rĩ, wacirĩtwo ta wiki 2 behind. 2 weeks. Ũguo nĩ mũciĩ atarĩ. Nĩ mũciĩ atarĩ. Wona? Na rĩu ndagĩka ya mũthia rĩ, rĩu mwanake ũcio ona ndaranyitĩka. Tondũ anyitwo rĩrĩa mũndũ atwaragwo, ndũĩ mũndũ akiumaga gĩthĩnjĩro gĩkĩ agathiĩ gĩkĩ kĩnini, agatwarwo gĩkĩ nĩgetha gĩkĩ kĩrĩa kĩnene. Aumire harĩa arĩ, agĩtwarwo kĩrĩa kĩnene, na agĩikarĩra gĩtĩ kĩa archbishop. Gĩtĩ kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa kanitha witũ kĩa archbishop. Kĩu nĩkĩo aikarĩra, gĩtiikaragĩrwo. Kuma rĩrĩa gĩatigirwo nĩ mwene ũrĩa waikaragĩra, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ waikarĩra. Athire aikarĩirio kĩu, hu, agĩikarĩra. Rĩu reke ngũhe akiuma Eldoret ũrĩa ekĩte. Mũthuri ũcio rĩ, na ndiraria ndĩna thĩna wa kwaria tondũ I know how to document things. Mũthuri ũcio nĩ mũkora. Nĩkĩ? Mũthuri ũcio nĩ mũnyite na agatwarwo igoti-inĩ. Na wĩ kũnyitwo wekĩrwo irore wathiĩ igoti-inĩ na wathitangwo. Na thitango ciatuĩka nĩ ma wĩ mũkora. Tondũ nĩ akĩohirwo akĩrwo nĩ ohwo. Na akĩrwo wohwo kana ũrute fine. Agĩgĩkĩrutĩrwo mbeca nĩ arĩa mamũrutĩire. Mũndũ egũthitangwo na anyitwo na mahĩtia rĩ, mũndũ ũcio ti mũkora? Nĩ mũkora, nĩ criminal. Njũria atuĩkĩte mũkora nĩkĩ? Kanitha wa Eldoret kũrĩa oimĩte rĩ, mathiĩte makageria juu chini, juu chini ũrĩa mangĩhota marehe iũndũ cia kweheria bishop ũrĩa wĩkuo nĩgetha gũtuĩke nĩ wanene. Mera mũthuri ũngĩ warĩ mũthuri mũrata wakwa wa rika rĩakwa wetagwo Tani kũrĩa Eldoret. Na mwathani arohurũkia roho wake. Thutha wa kĩgiano gĩkĩ gĩothe rĩ, mũtungatĩri ũcio erirwo ndũkanahunjie, ndũkanarute ũira, ndũkanatongorie rwĩmbo, ũikarage hau gĩthĩnjĩro. Na igoti nĩrĩguo rĩoigire, na agĩikara ũguo. Rĩa mũico mũthuri ũcio nĩ ahurũkire. Ahurũka rĩ, na wanake arĩa othe marĩ ho nĩ ũrĩa mekaga. Maugaga Ngai nĩ oiga Kambũri ena roho mũru. Ngai nĩ oiga Simon nĩ wa Masonic. Mũgakĩnyitwo na roho kahũrwo kahũrwo waikio nja. Waikio nja maita 2 3, roho waku watuĩka, roho Ngai akoiga roho waku nĩ watuĩka ndũkwendekana kanitha ũyũ, ũkaingatwo. O ũguo rĩu ũrona mareka gũkũ. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩratũmĩte njuge ndĩ mũrakaru mũno nĩ atĩrĩrĩ, mũkũrinũ ũngĩenda kũmũhĩngĩca, ndũkamwĩrĩre njohi ndũngĩmũhĩngĩca, ndũkamwĩrĩre gũthiĩ kwa ngoma ndangĩtĩkĩra gũthiĩ, Mũhe ndũmĩrĩri. ndũkamwĩrĩre mũthiĩ ndaci-inĩ ndangĩtĩkĩra. Ndũrĩ ũndũ ũngĩra mũkũrinũ ũtarĩ wa Ngai etĩkĩre. Mũhe ndũmĩrĩri. Mwĩre Ngai nĩ oiga. Igũrũ rĩa oiga, mamũkũrinũ ũkũmũnyita wega ũguo ta Tanda, ĩĩ nĩguo. Rĩu rĩ, mũkũrinũ ũcio nĩ agĩthire akĩra andũ Ngai nĩ aroiga kũu Eldoret. Ndagĩka ya mũico rĩ, makĩũra na magĩthiĩ. Akiuma kũu atigire amera atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndathiĩ, no kũrĩa ndathiĩ ngũmũthondekera gĩthomo kĩnene gũkĩra gĩkĩ kĩanyu. Ngũka ndĩna kanitha mũnene na nĩ ngũtuĩka mũnene kuo. Mũnene biũ the archbishop. Ciugo icio ndĩraria ũhoro wacio na ndĩna mũndũ kinya ndĩna ũira wake angĩenda gũkorwo gĩtakinya igoti-inĩ ũira ararũgama ũguo akoiga ũguo nĩguo gwathire. I have even the recordings with me. Akoiga niĩ ndathiĩ ũguo no ngũka ndĩna gĩthomo kĩnene. Nĩ agĩthire ũguo. Gwitũ oka rĩ, hĩ, ithe tu ndaigua rĩu ũrĩa aburuga. Aburuga kinya archbishop. Aburuga rĩu mabishop. Mabishop mabiũ biũ biũ kambũri rĩu no imagine. Mabishop maingatwo garũ kũrĩa maikaraga. Thaa ici tũraria nawe mahetwo marũa kinya nĩ cibũ na makaheo kinya nĩ borithi. Moime kanitha. Atĩ mehere kanitha harĩa matindaga. Na maraingatwo nĩ ciana. Nĩ ciana. Tigwo na ciana ciao. Amwe nĩ guka wao. Tondũ mũthuri ũmwe ũraingatwo rĩ, wa kũrĩa mũrũngarũ rĩ, mũthuri ũcio marutaga wĩra na mũthathuo. E mwanake mũnini, mũtongoria wa gĩthomo gĩkĩ makoragwo nake, na thaa ici rĩ nĩwe ũraingatwo. Rĩu arerwo atĩrĩrĩ, ĩhĩ, uma garũ na garũ ĩno, tondũ werwo ume garũ rĩ, ti ĩrĩa kanitha ĩgũrĩte, nĩ andũ makegũrĩra nĩo mathomaga. Ũcoke uge maingatwo, mwĩgũrĩre handũ, ũcoke wĩre mũndũ, rĩu niĩ ngũre mburoti haha Memburi, tondũ ndĩrakĩgũrire haha Memburi, ngũre kaburoti hau, njoke njũke ũnjĩre atĩrĩrĩ, Simon, uma gũkũ ĩ, ũthiĩ ũgaikare gĩcagi kũrĩa ngũrĩte niĩ. Ai, nĩ tũgũkanĩrĩria nawe. Rĩu rĩa mũico rĩ, mũthuri ũcio nĩ aragĩcokire arakiuga athuri acio makĩingatwo, na ithuĩ rĩu nĩ tũrarakarire mũno, tũroiga atĩrĩrĩ, ona mwathani hĩndĩ ĩrĩa matũraga mathiaga na arutwo ake rĩ, nĩ makuaga rũhiũ, na rũhiũ rũu rũtiarĩ rwa maembe, ĩ rwa kũrĩa maembe, rwarĩ rwa kwĩgitĩra. Megitagĩra kuma gwĩ kĩ? Na umbu ndũkĩgitagĩrwo na kũrĩ rũhiũ. Andũ. Mũndũ arehe kĩrĩa arehe rĩ, ĩka atĩa? Hĩtũka nake. Na ithuĩ tũrehĩta, especially niĩ ndĩroigire mũndũ agerie agere iria ya Simon Ben, mũtingĩingata athuri aya. Nĩ ũru. Ona korwo no njage ũndũ ũngĩ o wothe, ona korwo no kũhĩtia mahĩtĩtie, mũthuri ũcio ndagĩrĩire kuma kanitha-inĩ. Ũingata mũthuri athiĩ kũ? Ona ũramũingata wĩũ? Wĩtaũ kwanza. Ĩ. Ona ko ta rĩu niĩ baba rĩ, ona tũngĩtania nake, niĩ twahĩtanirie na baba na mami hĩndĩ ĩmwe tene, ngĩũra mũciĩ mĩaka ta 2, ona ndiathiaga kuo tondũ nĩ kwao. Kwao. Ĩĩ, niĩ nĩke ngake gwakwa. Ona stage ya mũthuri ũcio rĩu nĩ Ngai, angĩkorwo hena ũru ekĩte rĩ, nĩ Ngai ũndiraga nake. No ona angĩkorwo na ũru ĩkĩte rĩ, Yes. thoguo angĩhĩtia ũngĩka atĩa? Gũtirĩ ũndũ Ta rĩu baba wa ũngĩka. mũndũ no agũrũke. Ndũkũririkana Nuhu nĩ athire akĩnyua, agĩikara ũru? Ĩ. Ĩĩ, hau nĩ njũĩ rĩu ndũngĩrigwo story cia maũndũ macio, ndũrigagwo mũno. Nawe hau rĩu nĩ ũragweta no na harĩa Nĩ for example ndĩrenda gũkwĩra, Eh. Mũthuri ũcio rĩrĩa arĩkirie gũturama rĩ, Karĩ kĩrauga kiugo gũturama, Simon? Kũu gũtakĩrĩ kũru, kambũri tiga kwenda gũthondeka tũhanaine nawe. Gũturama nĩ We nĩ ũteng'ũraga ciugo, Amba no niĩ ũthikĩrĩrie, nditeng'ũraga. gũturama nĩ mbica ĩrĩkũ? Nĩ gũikara ũru. Ũkĩonania kĩ? Kĩu gĩ kũu niĩ tigana nakĩo, no we ũikare ũĩ ũngĩthiĩ ta rĩu ũkĩenda gũthiĩ Gĩthũrai-rĩ, wakinya Gĩthũrai-rĩ, nĩ ũramenya na next stage ĩtagwo Roysambu kana next stage ĩtagwo Kahũa. Nuhu agĩturama. Ciana ciake rĩ, ciona rĩ, ũrĩa cionire na ithe ũnyuire njohi oka gũikara ũru, ciana ciona rĩ, Ona itiarĩ na cianyitirwo nĩ kĩ? Nĩ kĩrumi. Manyitwo nĩ kĩrumi nĩkĩ? Tondũ kĩrumi kĩa mũciari, mũciari ndagĩrĩire kuonwo njaga, no nĩ mona na mathi kwĩra arĩa angĩ, kuja ukone baba venye amekaa. Rĩu ũrĩa wamenyire akĩmenya rĩu gĩkĩ nĩ kĩrumi mũrenyitĩrĩria inyuĩ. Athire ehumbĩrĩte ũguo na mũrengeti. Shemu. Agĩthiĩ akĩoya ithe, kĩmũigĩrĩra mũrengeti, agĩcoka rĩu makĩmwĩkĩra nguo wega, makĩmweheria. Kĩrumi nĩ kĩanyitire andũ acio gagĩtia manyitire kĩamanyita nĩkĩ? Tondũ wa mbuĩ cia mũthuri ũcio na gĩtĩo kĩrĩa kĩa mũciari ũcio. Baba wanyu ona angĩkorwo nĩ wanyuire njohi, No baba wanyu wanyuire. ona kwa athuri acio nĩ njohi manyuĩte rĩ, mũthuri ũcio ndwagĩrĩire gũkorwo ũkĩka mĩtugo ya mũthemba ũcio ũramũingata kũrĩa aikaraga. Ciana icio itangĩmũingatire, ciathire ikĩmũhumbĩra, no itiamũingatire, "Baba, nĩ ũranyua mũno, uma." Why? Tondũ mena gĩtĩo gĩa ithe. Rĩu ũyũ waga gĩtĩo gĩa ithe rĩ, waingata ciana, waingata mathoguo kũrĩa maikaraga rĩ, who are you? What the hell do you think you are doing? Rĩu maũndũ macio nĩmo ndĩroiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ndagĩrĩirwo gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ ona hanini. Agĩrĩire kũrekwo agathondeke kanitha gake, na constitution ĩyo marathondekire ĩroiga atĩrĩrĩ, mũtungatĩri o wothe agĩtuĩka mũtungatĩri, bishop, ambe akorwo atungatĩte thĩinĩ wa kanitha ũcio more than 10 years. Nĩ atungatĩte. We ndakinyĩtie mĩaka ĩyo 10, no nĩ anjia kũingata kinya athuri ona harĩa hangĩgũrũkwo. I don't see that as a reason ya gũtuĩka atĩ ũcio nĩ wa maingata. He maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, Simon, sorry nĩ gũgũtinia, atĩ guoka mwĩgerero no ũrĩa ũgũkaga njono. No twambe tũcoke na harĩa thutha hanini, twambe twarĩrĩrie ũhoro wa okay, mũthuri wa rika na thoguo, either nĩ mũkũrinũ, either nĩ mũhĩndĩ, Mũndũ either wĩna nĩ mbuĩ. Nĩ thoguo. Nĩ thoguo. Ĩĩ, mũtumia wa rika na maitũguo Nĩ mamu wanyu. Nĩ mamu wanyu. Haya. Na Wa mbere ndarigwo warega kuga nĩ nyũkwa nĩkĩ. Nĩ nyũkwa, nĩ nyũkwa. He ciugo wambĩrĩirie wega mũno. Wauga atĩrĩrĩ, gĩthomo gĩkĩ rĩ, nĩ kĩa mwene. Kĩna Nĩ mwene. kĩrĩ mwene. Na ona no nyende tũgĩkũrakũrie hanini, tũcoke o maandĩko-inĩ. Ona Shadraka kana Meshaki na Abednego githĩ matiakĩrĩ wa kũrinũ? Marĩ wa kũrinũ. Tondũ maandĩko maugaga nginya iremba ciao itiagĩrĩirwo nĩ karũkũngũ. Citiahutirio nĩ mwaki. Mũndũ ũgwĩtwo Thakaria 3 yugaga atĩrĩrĩ, mwaũrei nguo icio i magigi na ekĩrwo kĩremba kĩerũ mũtwe. Ũguo kĩremba ti hĩndĩ gĩoka na kĩna andũ arĩa kĩna pillars. Mũthuri ũyũ werwo wehere haha, ũira wa ma. Ona no ũkorwo ndarĩ araria kiugo ona kĩmwe. Mamwe makĩrwa amwe makĩrwarĩte. Yes. Ta rĩu ũrĩa ũrarĩ ũrarĩ mũnyitĩ ũrĩa ũrarĩ archbishop rĩ, ũrĩa ũranyitĩrĩire gĩtĩ kĩa archbishop rĩ, archbishop ũcio akĩehera rĩ, harĩ ũrĩa wokire. Ũrĩa wanyitĩrĩire rĩ, rĩu ici atũraga athiĩ thibitarĩ every now and then. Ituba rĩa mũthuri ũcio rĩ, rĩa kũrigwo nĩ kĩeka nĩgetha aingatwo nyũmba ya Ngai rĩ. Na atubithio nĩ ciana ciake. Ona nĩ ta ciana cia ciana ciake. Eh, whatever. Ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ ũyũ Simon. Na mana roho wa Ngai. Either nĩ magerie kũgemereria kana mage kũgemereria matiĩthiĩ haraya. Wamera ũrĩa ndĩramerire. Eh, either nĩ andũ moe ikinya Ĩĩ, kana nĩ mage kuoya. kana nĩ mage kuoya. Jehova e harĩa gwetereire. Either nĩ gũthiĩ igoti-inĩ Ĩĩ. kana kwage gũthiĩ igoti-inĩ. Angĩkorwo biũ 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 ona kaba angĩkorwo mũndũ ũcio ũrathiĩ gũikarĩra gĩtĩ kĩu kĩu ũguo kĩu nĩkĩo gĩkũmũrĩa. Na ũhoro wa Ngai nĩ bani mũno tondũ ndekũrĩo e wiki tondũ kũronania nginya thĩinĩ wa mũciĩ wake Ngai atangĩathana aiguĩre ciana ciake tha onacio. Nĩ generation. Yes. Na nĩ wona kinya kaũndũ karĩa maumire nako Eldoret nĩ ũndũ wa kuorota maguta ma mũthĩnjĩri ũcio warĩ Eldoret. Thaa ici rĩ, ũngĩtuiria andũ arĩa othe tiga arĩa mathire makĩhoya mũhera kwĩ mũthuri ũcio na makĩmwĩra tũrekere na magĩikara kanitha acio nĩ mathiĩte wega. Aya angĩ ona ũyũ ũyũ rĩ oima na kũu nĩguo mũtumia wake okire agĩkua. We ndagĩkuire. No mũrata we ũrĩa matũraga nake ũcio maugaga mũtungatĩri ũrĩa ehere nĩgetha matigwo makĩaria ũhoro wa Ngai ũcio nĩwe wakuire. Rĩu haha generation ĩno rĩ angĩthaka rĩ Jehova ekaga ũguo ĩ na nĩ njugaga kaingĩ Jehova ekire ũguo ĩ akĩrorera mũriũ kĩmwĩra githĩ ndiakwĩrĩte wathiĩ kũu nĩ ũkũhũrwo ĩ thiĩ rĩu akĩhũrwo Jehova eroreire ũguo akĩambwo nginya mĩtĩ igũrũ ũguo ta mũici no arerorera kinya akamwĩra baba wandiganĩria nĩkĩ nĩguo. Mwĩra ĩhĩ ngwĩciria na kũu thĩinĩ amwĩra atĩ nĩ ndakwĩrĩte andũ ayo matiũkaga namba njega ona rĩu rĩ eroreire oro ũguo no at the end of the day nĩ arĩa ũndũ ekire tondũ gwatigirwo atĩrĩrĩ generation na generation na ona ũmũthĩ ũyũ tondũ niĩ nĩ thiĩte Israel andũ acio matiũĩ Jesu rĩu matuĩkire ta marĩ arume kuma rũciaro rũna rũu rũngĩ na rũu rũngĩ rĩu ona haha mũndũ nĩ atige kuona tarĩ tageretie mũno hena rũciaro rũgũka na ruothe rũgũka rũgerete ha tondũ ugaga atĩrĩ nĩ ngakinyĩria Ciana. ciana waganu wa maithe kinya rũciaro rwa kaigana na nĩ ngacoka ngathimane kinya rũciaro rwa kaigana Rwa kana. rwa andũ arĩa manyendete na makaigua maathani Yes. makwa. Yes. You see? Yes. Ũguo gĩkĩrumi rĩ gĩtikũnyita o mũndũ ũcio e wiki Nĩ maheni. gĩkũnyita andũ na generation yake wona rĩu ũndũ ũcio niĩ nĩ ndaigua ũndakarĩtie Na rĩu mũno. ngũrie Simon rĩ eh, gũtirĩ mũndũ ũkoretwo agĩtara mũndũ ũcio. Nĩ arĩ na mũtari rĩu kwanza mũmũtari ũrĩa ũramũtara rĩ I'm sorry to say so mũmũtari ũrĩa makoragwo nake na nĩwe mwandĩki mũnene rĩ nake mũtumia wake Na andũ yani aya nĩ anake reke tuge rĩu nĩ anake nĩ madivorce ma senior bachelors. No, okay, mena thĩna meciria mao nĩ magima. Nĩ mega mũno. Akĩrĩ And mũndũ why akĩrĩ mũthomu are they mũno. doing this? Kwanza ũmwe akĩrĩ mũndũ mũthomu mũno gũkũ kĩrĩ mũndũ wĩna ndigiri ciake Na marereirwo gĩthomo-inĩ gĩkĩ. nĩ agĩkĩ Na mageka mĩtugo nĩ ĩyo. kũnyitwo nĩ roho mũru Ũcio nĩ roho mũru. Hotaro na kinya Judathi marĩ o hamwe na mwathani na nĩoĩ kinya magegania marĩa mwathani ekaga no amonaga haha no rĩu arorire mbeca cekeri iria anengerirwo 30 na rĩa mũico acokire gũthiĩ gwĩcuria na agũra mũgũnda. Na rĩu ngũrie rĩ athuri aya makoretwo makĩrorwo nũ aya akũrũ? Rĩngĩ ithuĩ tũkoragwo nao ta rĩu niĩ wakwa ũrĩa wĩ gwakwa rĩ kanitha-inĩ rĩ kũrĩa Naikuru rĩ etagwo ithe wa Hiramu nĩ mũthuri wĩna mĩaka yake rorete rĩu naite na mũthuri ũcio gwake mũciĩ ndaikaraga na nĩ mwakĩre nyũmba njega mũno nĩ imwana ciake nyũmba ĩiga thaka mũno na TV akaigĩrwo TV nene ona na TV nene gũkĩrera niĩ nyonaga aigĩirwo kũu no akaigua aca Kanitha-inĩ. gũikara kanitha-inĩ Ĩĩ, nĩguo. na kinya ona aikara gwake nĩ agĩragwo nĩ Jehova ketacoka mũcoke wĩre mũthuri ũcio ma oime oe kĩbarĩ gĩake athiĩ mũciĩ kũrĩa Jehova aramwĩra uma thiĩ kanitha Yani ona hatarĩ rĩu ona hatarĩ rĩu roho kana gĩthomo ndahotaga gũikara gwake. Ndaikaraga gwake. Na we ũcoke ũthiĩ ũmũrute kanitha-inĩ. Ũmũrute rĩu kũu kũrĩa arahota kũrĩa gũikara. Arahota gũikara. Na kũu rĩ andũ a Ngai tondũ rĩu niĩ rĩ niĩ ndingĩhota gũthiĩ gũikara Garũ. Niĩ thiaga Jumamothi ngarara kuo kana ngarara mũciĩ. Tũgakĩrara tũkĩaria na andũ acio rũcinĩ tũgathoma ngacoka Nairobi Monday. No rĩu rĩ mũthuri ũcio angĩaga andũ kũu rĩ nĩ ekũigua ta e wika nĩ tũthiaga. Na wĩra wake nĩ kũhoya. Akorwo nĩ wonaga rĩrĩa ta rĩu nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndathiaga ngĩũka Nairobi hĩndĩ ĩngĩ ngĩkora Ngari cia Mororai nĩcio njũkaga nacio kaingĩ. Na andũ a Mororai nĩndamageithia othe, nĩ arata akwa mũno. Mũno mũno mũno. Rĩrĩa ndaingĩrire ngari haha mbere tondũ niĩ njikaraga haha mbere rĩ, no ti haha gatagatĩ, haha mwena ũyũ. Nĩ ndĩrahona. Ngĩcoka ngĩciria thiĩ ngũre credit, njũke njĩke atĩa? Ngĩtiga ndaigĩrĩra kabagi gakwa haha, ngĩthiĩ nĩgetha njoke wakamũira ngari ĩkũgĩa andũ. Ngĩcoka ngĩkora mũtumia mũworia okire na aikarĩra gĩtĩ gĩakwa na athongithia kĩ? Kabagi. Kabagi. Ngĩmwĩra ĩ haha nĩho ndĩraikara thia thia. Akĩnjĩra acha hata mimi nimelipa. Ngĩmwĩra aca tũtikũgiana. Ngĩtigana nake. Ngĩhaica ngari ĩyo ĩngĩ next. Ngĩhaica o gĩtĩ kĩrĩa njĩkaga atĩa? Gĩikaragĩra. No wakwĩra gĩtĩ kĩu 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 gĩakwa kĩu niĩ ndaikarĩire. Ngĩthiĩ ngĩkinya Naivasha harĩa Marura. Ndakorire kĩburamingo manyoni meho manene ma mĩtĩ-inĩ. Kĩhĩtũkire ũguo kĩahĩtũka na gĩcicio. Ne mbere. Maitho ona ndangĩnyona. Ngari ĩrĩa niĩ ndarĩ nayo rĩ, ĩrĩa gĩtĩ kĩngĩarĩ gĩake akwendaga gũikarĩra kĩo rĩ, nĩyo aingĩririo agĩtwarwo thibitarĩ. Tondũ makĩrĩ o handũ twara hamwe twatwaranĩte. Aikarĩire gĩtĩ gĩakwa tondũ ngari ĩyo nĩ yakĩgũa, nĩ yagũthwo, ĩkĩrũgama hau. Ngĩrwo niĩ nyume, agĩikarĩra gĩtĩ kĩrĩa ekũregete gũikarĩra, agĩtwarwo thibitarĩ nĩ ngari ĩyo. Ithuĩ tũkĩrwo tweterere ngari ĩngĩ hau. Ĩkĩmũtwara, yarĩkia kũmũtwara ĩgĩthiĩ Nairobi. Niĩ ngĩgĩtigwo na ngari, gĩtĩ kĩrĩa kiuma gĩakwa rĩ, nĩkĩo ndatigwo nakĩo. Ithe nduona Ngai nĩ anduta mũtino-inĩ wa hau, andehe handũ, ngũkorwo ndĩ safe. Na ndagĩka ya mũthia mũtumia ũcio tondũ nĩwe uma hau rĩ, anengererio kĩrĩa kĩmwĩgiĩ. Rĩu ngari yake athiĩ. You see? Nĩho ndĩroiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ athiaga akehereria andũ nĩ ũndũ wa mahoya marĩa mahoyagwo garo. Rĩu mũthuri ũcio rĩrĩa agaroka atĩ mwathani ririkana andũ aya nĩ marathiĩ na ngari ithondeketwo na moko ma mũhĩrĩga wa Harũni, maririkane, mathiĩ thayũ, macoke thayũ, kũrĩa mararuta nĩ marutaga wĩra na indo mbutu, indo mbutu nĩ kĩrĩa, nĩ indo ici cingĩtũgera ngero. Iguaga magĩciuga vitu mbutu. Rĩu rĩ, mahoya marĩa mahoyagwo nĩ andũ acio rĩ, nĩmo matũkinyagĩrĩra rĩrĩa ithuĩ tũrahoya tondũ ithuĩ twĩ busy gũkũ taũni, tũgakora twĩna thayũ. Mũthuri ũcio nĩ wamweheria hau, kinya ona ithuĩ twĩha, na nĩo matũthaithanagĩrĩra rĩrĩa tũraremwo nĩ gwĩthaithanĩra tondũ acio me kĩgongona-inĩ twĩha rĩu ithuĩ. Ũcoke uge mũthuri ũcio eherio garo. Kaĩ kaĩ Ona ndeka mathabu ma rĩrĩ, mĩaka ĩrĩa yothe mũthuri ũcio atũrĩte kĩgongona-inĩ kĩu rĩ, na mahoya marĩa mothe mũthuri ũcio atũrĩte ahoeire, kana tuge athuri acio matũrĩte mahoeire kĩgongona-inĩ kĩu rĩ, we ũcoke ume ona kũrĩa waima Uge ũke maingatwo. uge maingatwo rĩ, hena gathĩna. Na arĩ korwo hihi nĩ tũkĩheaga andũ mũcara ũkiuge nĩ mũcara ũcio ũrakĩenda. Ona nĩguo ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, Gĩthomo gĩkĩ ũtakĩrĩ mũgeni nakĩo. Kaĩ mwanjirie kũheana mĩcara? Ũtakĩrĩ mũgeni nakĩo gĩthomo gĩkĩ na tuga Ngai akũrathime. Hunjia biũ thiĩ kũrĩa ũrathiĩ thabarĩ Ngai akũrathime. Ta niĩ nĩ niĩ chairman wao. Kuma Rift Valley yothe gũthiĩ na kũu ũguo guothe makanitha mothe ma nakũu kinya Gĩtarĩ na Eldoret rĩ, nĩ niĩ chairman wao. No niĩ ndirĩ pastor. Na nĩ njĩmeraga kaingĩ. No niĩ nĩ niĩ chairman wao. In terms of development, maũndũ ma administration nĩ niĩ chairman wao. Ũcoke ũigue atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa oka nĩ arenda gũikarĩra gĩtĩ kĩu kĩa bishop na ti gĩtirĩ mũcara. Na gĩtirĩ mũcara. Na arĩ korwo hihi nĩ gĩa chairman ũkiuge kĩngĩhungura ũguo no ndonye ũguo hihi hakwa ĩ. No ũkiuge ngĩtonya maobici ma thirikari nĩ ngũgĩthiĩ njemanie na mũndũ anjĩre atĩrĩ, mũndũ tondũ nĩ mũgĩũkire rĩ, gakiri gaka thiĩ mũkĩrĩhaga kĩ? Mandathi. Rĩu rĩ, gĩkĩ gĩtirĩ ũtũraga garũ. Onake rĩu arĩa kaĩ atigĩtie thikũ cigana agĩũke onake garũ ĩyo aikare. Na kwanza ũndũ ũrĩa ũrakĩmakia nĩ atĩ ndaigua atĩ mũtumia ũcio wake arĩ na gakari akuĩte rũni gũkũ nĩgetha gathiĩ Uber. Gakari kau gathiĩ kwa Uber nĩgetha mũthuri wake agĩke atĩa? Ĩ tondũ nĩ hĩndĩ makĩhikania. Mũtumia nĩ mũndũ wĩiguĩte we nĩ mwarimũ. Rĩu rĩa mũico rĩ, matigana rĩ, gakari kau ndaigua nĩ karagĩrwo tondũ nĩ akĩregire nako na gakĩrĩ ka mũtumia. Ũũ mũthuri. Ĩni mwanake ũyũ Ũguo mũthuri ũyũ ũguo nĩ tũrauga. kĩgũta. Kaĩ ndigĩkuga ti nĩ kĩgũta, ti kĩgũta tondũ akĩrĩ na kĩna hinya mũingĩ wa kũingata athuri garũ. Ĩ nĩ mũndũ aggressive. Egerera athuri. Ĩ rĩu gakari kau kagĩrwo ndia arĩthiaga nakĩ. Egerera athuri a kanitha. Rĩu ũguo nĩguo kũrathiĩ. Athuri a kanitha. Niĩ ndĩrerorera ũguo ngarigwo atĩ nĩ maitho ndĩraira kana. Ndamenya rĩngĩ tũmonaga tũkora. Ĩ na nĩ ngũririkana kinya hĩndĩ hĩndĩ tene niĩ ndarĩ mũnini hĩndĩ ndanyuaga mura. Nĩ wamenya tene twagũraga cukari na karatathi ka gaki. Ndekire ũguo rĩmwe ngĩgĩkĩra kamura gatagatĩ-inĩ ka iratathi rĩu ngĩkũnja. Ndũrario na ngoro nĩ bangi ndũrorio. Ti bangi nĩ gũtiarĩ bangi kũu gwitũ. Kwarĩ kwarĩ thigara. Ndebũ. Ndebũ gũtiarĩ. Twagĩraga ndebũ, twagĩraga We ndebũ. ndũĩ woka thutha. Twagĩra We woka thutha mũndũ wa Ngai. Ithuĩ harĩa twanjĩrĩirie kũnyua Rũthirũ. Rũthirũ tũtiarĩ. Eh, kamwe athĩni a bangi. 1970, 75 hau ũguo nĩguo niĩ hĩndĩ ĩyo ndathogotaga ũguo kĩrĩa mura mura wa mbembe ngekĩra haha ũguo ngathogota rĩu ĩgakorwo ĩkĩ thigara Njĩkage ũguo nyone ũrĩa andũ aya manyuaga thigara manyuaga. Rĩu tene nĩ gwakĩnyuagwo ithako icio, rĩu ngeka ũguo. Rĩu mũthenya ũmwe ndiakĩhĩtire ngĩkorwo nĩ mũthuri wetagwo ithe wa Ndũng'ũ. Mũthuri ndiũĩ ũrĩa ndũĩ gwakĩrĩ tũmĩbutĩtie ũguo. Ngĩhũra kona ũguo ngĩona mũndũ nĩ oka nĩwe ũyũ na ndĩ nako na ndĩ na cati ngĩkahũra cati ngĩikara ũguo ngĩnja wĩ mwega mbũguo nyina nyanya. Ngĩmwĩra niĩ ndĩ mwega. Ngĩmenya ũngĩraihia ũira nĩ ũkũhĩtĩria. Nginya rĩ nyũkwa atũraga kũ? Nyũkwa arĩ harĩa ĩ no ũrathoma ngĩmwĩra ĩ. Hĩndĩ ĩyo gakanire. Gatianjĩtie gakĩanjia rĩu kũhihinya hau ngĩigua nĩgeka atĩa ngĩikara ũguo tũgĩthiĩ na mbere akĩnjĩra na rĩu kiumia rĩ tondũ twathomaga Jumaa na kiumia tene kiumia rĩ nĩ ngwenda ndũkanacererwo nĩ ngwenda ũgoka tene tuonane ngĩigua ndaikara ũguo rĩa mũico rĩ cati iria twekĩra nĩ wamenya ciarĩ irĩkũ ciarĩ cia naironi cia Cia naironi. kamunyore gatia kĩanjia gwĩkũnja gagĩkũnja gagĩkũnja gagĩakana na ithe wa ndũng'ũ andorire akiuga atĩrĩrĩ horia mĩhorie na ndirĩ ũndũ ngũkwĩra niĩ nĩ ũgoka kiumia rĩu niĩ kaĩ cati yakwa yakĩhĩrĩire hau ĩ Oi. tondũ ndakĩmenyithio ũguo ĩkĩhora ĩ Ii. nĩ thigara Na nĩ miura. maũndũ marĩa mothe wanekĩra nduma-inĩ nĩho ndĩroiga i don't think these guys tondũ nĩ erĩ ti andũ othe the two guys maũndũ marĩa mareka he hĩndĩ ĩrĩkinya mahane Simon akĩnyuaga thigara gakanĩre mũhuko ũmenyeke rĩu mwanake ũcio rĩ thaa ici rĩ gakari gakĩgĩrwo nĩ arĩgĩthiaga magũrũ Rĩu Simon rĩ niĩ harĩ ũndũ ũmwe njũĩ ũhoro nĩ tũĩ nĩ kũũkararia Nĩma. ta rĩu ona anake ta acio ũguo mareka rĩ wĩtĩkanie nani ũcio nĩ roho wa ihera na roho wa gĩkuũ na roho ũrĩa ũgũtinia mĩaka ya anake acio na harĩ kaũndũ ndĩraugire Na Simon. ndĩra ciao. na ndĩra ciao harĩ kaũndũ ndĩraugire Simon biũ tondũ maũndũ nĩ mokaga magacenjia na niĩ ndirauga ũguo atĩ tondũ nĩ harĩ ũndũ tũreka kana harĩ ũndũ tũngĩka na niĩ njũĩ Simon wĩ mũira wa ũguo akũrũ nĩ makoretwo magĩka tũmaũndũ tũngĩ twa thoni tũrĩa tũtangĩekirwo tene hĩndĩ itũ Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ tũkũreherwo we Ĩĩ. Ĩĩ, o harĩa tũrĩ tũkwĩre atĩrĩrĩ tiga gũcoka gwĩka ũũ Ĩĩ. tondũ weka ũũ nĩ gũgũthiĩ ũũ Thaa ici geria. rĩu andũ marigagwo atĩrĩrĩ nĩ kĩ mũndũ ũrĩa arahorerire ũguo Ĩĩ. na ti kuga ona thaa ici no tũremwo No tũhote no rĩu nĩa. no tũhote no rĩu ũmenye atĩrĩrĩ rĩu ithuĩ tũrĩ athuri nĩguo secondly hĩndĩ ĩyo maũndũ macio twekaga nĩ wanake he hĩndĩ mami anjĩrire atĩrĩrĩ arumĩtwo nĩ mũndũrũme Mũndũrũme ũcio tũgakĩhutania kidogo. Kũhutania kana kũrũa? Ĩĩ. Tũkũĩ hana baba wanyu. Baba wanyu ndarĩ mwega ũguo. Rĩu we ndũmũĩ, nĩ tũmũĩ. Mami anjĩrire atĩrĩrĩ, na niĩ niĩ ndiũragĩrio. Nĩkĩ? Niĩ nĩguo anjĩrire. Tondũ ũndũ ũcio nĩ wacokire kũrehe maũndũ moru thutha-inĩ, tondũ ndatwarirwo borithi, ngĩthiĩ thĩiniĩ, mami akĩendia mbembe. Rĩu mami endaga kũnyonia atĩrĩrĩ, we nĩ arĩ ũrĩa ũmũragĩria. Uongo. Ĩĩ. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, andũ aya mareka athuri aya ũguo rĩ, matigecirie athuri acio matiaciarĩte. Maciarĩte na mwĩrĩ na magaciara na roho. Nĩkĩo ndĩho. Nĩ ũrathikĩrĩria? Na korwo tũngĩthi kĩmwĩrĩ rĩ, tũngĩthi kĩroho rĩ, na tũthi kwĩ mwĩrĩ rĩ, na niĩ ndiroka haha atĩ nĩgetha atĩ atĩ ndĩgane Insight. atĩ kana tuĩke incitement ndigwĩciria kũrĩ andũ mangĩkinyia robo ya ũrĩa hihi tũngĩka kana tũngĩekire Nĩ ũhoro wa ma. na na tũtikũrũrĩra gĩthomo tondũ nĩ kĩrĩ mwene no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩkĩo nginya gĩthomo kĩrĩnjĩcitagwo nginya thirikari-inĩ ũkamenyekaga nĩ kũrĩ gĩthomo kĩna na we ndũngĩũka ũke gũtuĩke atĩ nĩ ũgũthũkia gĩthomo kana gũtuĩke nĩ ũgũikia nginya athuri acio kara maitho na nĩkĩo tuĩkĩte ciamani wĩ hau tondũ nyũmba ya Ngai o mũndũ nĩ arĩ wĩra wake warie karũgano ga thigara ĩ ndaririkana niĩ nĩ ngucĩtie thigara mũno ngucĩtie thigara mĩaka 15 Thigara ciki. nginya bangi nĩ njiguaga Mere niĩ ũhoro ndihithaga wa- niĩ ona arĩa manĩkanaga ndigagwo makanyanĩka atĩa tondũ niĩ nĩ niĩ ndĩyanĩkaga Tũkĩũraine nĩ ũnjĩre ndĩmwĩre. Rĩu hĩndĩ ĩmwe nĩ wĩ haitũ Ĩĩ. na ithe ndumĩte na kĩhingo Kĩhingo. umĩte na kĩhingo rĩ ndumaga kĩhingo goko kaingĩra haitũ Ĩĩ. rĩu haha rũrigi rũrũ rwa kũingĩra na haitũ nĩ harĩ tũmĩthithinda Ĩĩ. Haha harahaga tũmaĩ. Ĩĩ. Ehe. Mathaa ma thaa ĩmwe ũguo ĩgĩũka kũingĩra rĩ Ehe. thaa 2 rĩ Ehe. niĩ nani ĩ niĩ ũnyambatĩte nĩgetha njũke nyingĩre Ehe. Ngĩgwatia gathigara nĩ karũsta. Tũmĩthithita tũtũ twĩ haha rĩ, nake baba ũyũ hĩndĩ ĩyo mweri rĩ, na nĩ baba ekĩraga white rĩu ngĩmuo Kũmuonera kũnene. Ngĩmuonera kũnene. Rĩu ndagucirie kĩjaketi kĩrĩa ndarĩ nakĩo na ihenya na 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 na, na karũsta nĩ gũthira gegũthira. No ndwakarekirie. Ĩ, ndiarekirie, no baba nĩonire kamwa. Kamwaki gatogo. Nĩ thigara kamwaki. Ĩ, kamwaki ga thigara. Wagucia. Thigara ona ũngĩhitha atĩa, thigara, thigara kamwaki no nginya konekane ona ũngĩkorwo ĩ proof. Rĩu baba ndathire na kũrĩa athiaga. Nĩ gũcoka twacoki. Mũgĩcoka nake? Simon. Mũciĩ? Ĩ, nĩ rĩu tũtiagĩcoka rĩu na mũciĩ tondũ nĩonire Mwathiĩ kamwaki. mũkĩaragia. Ĩ. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, rĩu ona nĩ gũkuonekana ta gũkura, njĩraga nĩ gũkura. Ĩ, nĩ gũkura. Rĩu twakinya gacĩra ga harĩa haitũ rĩ, akĩnjũria, "Daniel, wĩna mĩaka ĩigana?" Ngĩmwĩra ndĩna mĩaka kadhaa. "Nyoa to kũnginyĩra?" Ngĩmwĩra nĩ ngwĩrutanĩria. Anjũririe, "Ndũrahĩa?" No anjũria kana ndirahĩa nĩ ndarũgami no gũthiĩ athi. Niĩ ndaconokire. Nĩgwĩtua magathĩ hau na nĩ ũronwo. Ke ngwĩre rita rĩngĩ, tũtiagĩkoragwo nake kũrĩa rũndua. Rĩu nĩwamenya rĩu kũrĩa ndũrĩ handũ ũngĩgucĩria nyamũ ici tondũ mũhetwo servant quarter. Rĩu niĩ ndaumire ngĩthiĩ ngĩgwatia na harĩa ihenya ihenya, rĩu gakwĩhitha nĩ kaihenya ihenya. O hĩndĩ ndagucia kamuco na ndahihinya birita rĩ, ũyũ arĩ rũcinĩ kĩndũ ta thinacara. Ndogo ĩ kanua ndiumĩte. Anjĩrire ndĩmĩrũkage ĩyo, anjĩrire ĩyo ndĩmĩrũkaga nake no wake ndarũgamaga nĩgetha agĩkũhe chance ya gwĩka atĩa? Kũmeria kana gũkĩmĩtua. Ĩĩ, kana gũkĩmĩtua. Haya, akorwo nĩ indo ta njohi na bangi rĩ, indo icio nĩ tũhũthĩrĩte. Na ndĩraria ũguo on behalf ya andũ arĩa Mũhũthĩrĩte. Tũhũthĩrĩte. Simon atarĩ ho. Simon atarĩ ho. Tondũ mwathani angĩũka uge mũndũ wothe Simon ũnyuĩte atarĩ ho thigara eta mwarimũ witũ wa kũnyua atarĩ ho. Ũngĩkĩbundithia arĩa andũ ũndũ ũrĩa ũtoĩ? Eta mwarimũ witũ, kĩrĩa kĩratũma njĩre ciugo ici Niĩ nĩ njaragia Simon. ũguo na ndĩraria ũguo mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩhingaga. Niĩ mwathani angĩũka oke oige mũndũ ũnyuĩte njohi haha na kĩrĩa. No niĩ no ngwarĩrĩrie, Simon. Kũnyua njohi? Ĩĩ, niĩ no ngwarĩrĩrie. No he kĩrita kĩrĩa ũnjarĩrĩrie ikati ke tũtige ũhoro ũcio ehe. He hĩndĩ ĩmwe tene wĩ mwanake hĩndĩ ĩrĩa warũaga ngundi, hĩ, hĩndĩ ndakuonire na mũhiki. Na nĩ wanjĩrire nĩ ũkahũra waneneha ko ũtarĩ waneneha. Ndakwĩrĩte nĩ ngakũhũra, ndakwĩrĩte nĩ ngakũhũra. Na nĩguo waneneha rĩu thaa ici ũrona wĩna hinya, rĩu ndingĩenda itherũ Ndirikanaga nawe. Ndakũrũrio ũkĩnjĩra ũkawe ũinũke biũ. Nĩũranyita ndĩ ona mũndũ akĩgimara no ndendaga ona anyinyi makĩone ũrĩa areka. Na ngĩkĩona hau ona thaa ici nĩmenyaga na Simon no endaga nduĩke mũndũ mwega. Ndũkone ngĩrũa. Ĩ, no he mũndũ wahũrire harĩa ha Kamau Electronics. Nairobi. Nairobi. Ndũkandirikanie. Hĩndĩ ĩyo nĩ tene. Niĩ no ngũtarĩre mbara iria ndũĩte, niĩ ndirĩ mũrũi. Ndo kĩndũ kĩrĩa ingĩkwarĩrĩria, ona he hĩndĩ twĩrĩga gũkũgweta haha mĩtambo-inĩ. Ĩĩ, nĩ twĩrĩga gũkũgweta. Nao. Ngiuga atĩrĩrĩ, ndiũĩ twaragia nao, ndiũĩ kana twaragia na ngũ Nĩ nĩkĩo yao. thiaga ngĩhĩngagwo na gũkũ ngarigwo nĩkĩ. Ngiuga atĩrĩrĩ, Simon, na this, okay, ndĩ serious kidogo. Angorwo kwĩ mũndũ niĩ mani ingĩkua nake, Simon, mĩaka ĩrĩa yothe twatũra Nairobi, rĩrĩa twakoragwo harĩa Steros haha Wangũĩrĩ, mũrũ wa thoguo, ndũrĩ watiga mũndũ atarĩ fair kana e mũhũtu. Nĩ ũhoro wa ma. Ma No ndĩ njagire. mũira, ndĩ mũira wa Ngai, na he hĩndĩ tweranire atĩrĩrĩ, na kaũndũ kau nĩtwakaririe na njĩra nene, na atĩ ũndũ ũcio ũguo wiki nĩguo ũtũmaga Simon atũre, angorwo nĩ ciana iria watigĩirwo. Ndĩna nyingĩ mũno. Wĩna ciana nyingĩ mũno. Na niĩ nĩ njũĩ, Simon, na mana roho wa Ngai, macio nĩ maũndũ marĩa matũmaga ũtũre, tondũ kũrĩ ona aini aingĩ marĩ kuo hĩndĩ ĩyo Na nĩ ndangĩa makuĩte. Ĩĩ, ona angĩ ndiũĩ nĩkĩ Ngai etagĩrĩra. Nĩkĩ? Tondũ magĩrĩirwo gũkorwo Atamoete. yes biũ, kĩrĩa andũ biũ, Ngai mwathani. Magĩrĩirwo gũkorwo mathiĩte. Na ngwĩciria nĩgetha ciugo hinge, ombea adui zako aishi siku mingi. Aishi siku mingi. Although rĩu niĩ rwĩmbo rũu nĩ ndĩwa naruo rĩmwe, ngauga anafaa ende. Ndagĩrĩirwo nĩ gũtinda atĩ akĩndorera ũrĩa ndĩra Ndakĩagĩrĩire gũikara hau erorere ũkĩrathimwo. Agĩrĩirwo nĩ akue kaĩ kĩrathimo gĩakwa tũrateithania nakĩo na na njĩra ĩrĩkũ? Rĩu ũyũ nũ? Point yuma atĩrĩrĩ, point yuma atĩrĩrĩ, Simon. Gĩthomo gĩkĩ tũtikoima na amwe ta ithuĩ nĩ ta nĩ tuge direct nĩ kĩrumi. Nĩ Tũtikauma. Ta kĩrumi. Nĩ kĩrumi. To No ona ta ona ko ti kĩrumi makĩrutaga, ona githĩ ndwarutĩte na ũgĩcoka? Niĩ ndirĩ ndaruta kĩremba. O wekaga ũguo wĩnamo. Niĩ ndarutaga kĩremba nĩ kuona harĩa ndathiĩ rĩ gĩtira fit, nĩ ndĩragĩconorithia. Ũgacoka ũgacokia. Ngakĩra formula hĩndĩ ĩyo kĩremba gĩakwa rĩ, ta thikĩrĩria, hĩndĩ ĩyo kĩremba, kũrĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ, matikũrera ciana na iremba, ciana neneha nĩ ikeĩra. Irekĩra nĩkĩ? Ta reke ndĩkie, Simon. Bibilia ĩrakiuga. Ta reke ndĩkie, Simon. Kũrĩ andũ maugaga mũndũ aneneha rĩ nĩ akeĩra ohe. A decide. Rĩu niĩ korwo ndiohirwo kĩremba no ndĩĩre njohe? Rĩu ndũngĩra. Ndingĩĩra njohe. No Ona Bibilia ĩrakiuga atĩ ũbundithie mwana mĩthiĩre mĩega nĩgetha ona akũra ndakoima njĩra-inĩ ĩyo. Ona he mũndũ ndĩrerire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ, no ona niĩ ona ingĩreherwo mbia haha na rori, njĩrwo ngũruta kĩremba kana Nĩgetha nengerwo ũneo. mbia, ingĩtũria ngumo kuma hau, Simon, ona kũngĩkorwo gũtirĩ igũrũ rĩthiagwo, ona kũngĩkorwo mwathani nĩ auga rĩu andũ nĩ maikare gũkũ thĩ na andũ matirĩkuaga, Ndekwenda mũndũ matu-inĩ. Niĩ ingĩkorwo kĩngĩkorwo kĩgĩa fashion Ũikare nakĩo. Ĩĩ, na niĩ ndĩ wa kabira igĩrĩ, niĩ ndĩ mũgĩkũyũ na ndĩ mũkũrinũ, na niĩ ndingĩruta kĩremba no ndinirio mũtwe tondũ gĩtingĩohwo nĩ magũrũ. Na niĩ harĩ ũndũ njugaga, Simon, thaka na mũtumia wakwa, no ndũgathake na kĩremba gĩakwa. Ona nĩ njĩraga andũ. Thaka na mwĩrĩ ũyũ ũngĩ no haha. Ah, ah. Na niĩ kĩremba Hau ũngĩenda kũhũrwo na tondũ njugaga ndirũaga. Na niĩ Hau kĩremba nĩ ũkũhũrwo. Niĩ he mũndũ wanjĩrire kũhũra na ndute kĩremba mbathi-inĩ. Ũkĩmwĩra ti Ndimwarĩrie. tene. Nĩguo andũ mamũrie nĩkĩ ũroria wa gĩthomo, ndarutire ngĩmwĩkĩra. Kĩremba. Yes. Arabu Ngĩmwĩra tiga kwaria ũhoro wa kĩndũ ũtarĩ, tuonaga mathugumo. Athugumĩire. Ũreciria ngĩrĩkia kũmwĩkĩra ũguo? Arĩ na nguri cigana ũna. No rĩu rĩ, he mĩaka ĩkinyaga Ngai nĩwe ũrũagĩrĩra gĩthomo, tũtingĩhota kũrũĩra gĩthomo, no he handũ hakinyaga ta ruo rũu Simon ena ruo, tondũ kũu nĩkuo athomaga, onawe kũrĩa ũthomaga mũndũ ndangĩũka. Acio ndigweterera mahĩnjie Na gĩthomo. Na niĩ nĩ ngwarĩria athuri acio na ngorwo ndimoĩ. Ĩĩ, niĩ ndimoĩ, niĩ njũĩ mũthuri ũrĩa thaa ici ũngĩndigĩra kĩrumi gĩa gĩthomo nĩ athuri acio angĩ a kĩgongona. Acio niĩ ona ndingĩthaka nao. Acio onakorwo kwĩna mũthenya ũbangĩte wa gũthiĩ kuona athuri acio, njĩra. Tũthiĩ tũkamone. Tũthiĩ tũkamone, tũmatwarĩre gĩa kũrĩa, wathikĩrĩria, mone kwĩna andũ maramarora. Na athuri acio mareka ũguo, reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, ĩ gũthaka na Ngai. Ĩĩ. Ngai no atũme mũkũrinwo ũmwe agũrũke tu, agũrũke oe banga, Erĩhĩrie. Aoke agũkora hau agũtemange. Ĩĩ, kana Ngai nĩ arĩhanagĩria kivyake o kahora tu ndagĩka ya mũico. No ũrĩona. Ĩĩ. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩruta mũthuri kĩgongona-inĩ, akibishopu arĩa mahoete mĩaka ĩyo yothe hau. Ona angĩthũka thũkire. Ona angĩthũka athũkire ku. Wacha kae hapo. Nĩgetha tũ Rĩu gũkũ gũtirĩ rita ya mũndũ akuagĩra hau. Ta rĩu he mũtumia ũmwe ndĩraigua nĩ arahurũkire nĩ maitũ wa gĩthomo. Macerara mami marĩ airĩtu. Na kinya ona rĩrĩ mami aroka gũkua maikara nake kanyũmba mariganĩtie, wĩtagwo nyina wa kĩgathĩ. Ma mũtumia ũcio nĩ mũhete gĩtĩo. Ũcoke ũtuĩke atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio nĩ wathi weka ũndũ gũtũma ngoro ya mũtumia ũcio ĩrakare. Utakufa. Ona igũrũ rĩrakĩona. No ũgũkua, ndakwĩra no Ona ũgũkua. no ũgũkua ũngĩkĩonja. Kai. Rĩu thiage na magũrũ na kĩrĩa ta mahiũ. Andũ acio nĩ gũthaka marathaka. Na nĩ ũndũ kwanza kĩndũ kĩrĩa kĩrandakaria nĩ atĩ ona nĩguo njugaga rĩrĩ, rĩngĩ ngona Ngai ta araihĩrĩirie, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo biũ biũ no uge atĩ Ngai nĩ oiga ũna na nĩũĩ Ngai ndoigĩte na Ngai agetĩkĩra andũ meke ũguo. Ta rĩu ndĩronire rĩrĩ, makiuga ũhoro wa iremba gĩtambaya hĩndĩ twarĩ gwitũ Naikuru gĩthomo kĩu kĩa ngwatanĩro rĩ, o ũcio augire Ngai nĩ oiga iremba itigacoke kuohwo kĩ ihũa na kũrima mohaga nĩ ũndũ wa kũgwa na Nĩ kũu. ithuĩ. Ithuothe ona ithuĩ nĩ tuohaga ũguo, makoha atumia aitũ, makoha ũguo, hagatigwo he kĩ gĩtarĩ gĩtagwĩte, atĩ Ngai nĩ arega mahũa cigũithio ciũke kinya gũkũ, atĩ Ngai oiga icio ti njega. Na mũtumia wa mũtungatĩri rĩ, ũrĩa twĩ nake, ona ũcio ũmwe araingatire rĩ, e hau na atũrĩte ohete mahũa wamũgiria. Rĩu we na acio kendakare rĩu. Maũndũ marĩa mathanĩtwo nĩ roho wa Niĩ nĩ Ngai ngũrakara rĩu. Nĩmo generation ĩno ĩroka gwĩtua atĩ nĩ ũĩ mũno ũhoro ũrĩa njũĩ nĩ wa mani. He mũthuri ũranjĩrire atĩrĩrĩ, Simon, na nĩ wega ũndeithie kũhũra ciugo icio mũhũri, na ũndũ ũcio nĩ ndĩwarĩtie mũno haha mĩtambo-inĩ. Akũrinũ arĩa mareka mĩtugo ĩyo ĩrekĩkana na gũkũ nja rĩ, kũina irabu, kũnyua njohi, ithuĩ tũtirĩ na thĩna nao, ona tũtirĩ na thirĩ Acio nao. na matingwacaga niĩ. Ta reke ngũrĩkĩrie, no nĩ ndĩratarĩria andũ haha ngamera between iremba citũ na ciao, nĩ ndĩramera tofauti nĩ kĩ. Kĩremba gĩkĩ ndagũra rĩ, na wĩ mũira wa ũguo rĩ, ndithiaga ndĩkĩohete. No nginya kĩambe gĩtherithio. Gĩthiaga gĩgatherithio, gĩkarutwo matirio-inĩ, gĩgatuĩka kĩremba. No arĩa rĩ, Magĩraga matiri. Magũraga matirio mohete. Agoka athecete mũtwe. Ũguo ciao ti iremba, nĩ matirio cia kawaida, no tondũ no cia white na tũrĩ akũrinũ no akũrinũ rĩ, tũgataranĩrio ha hau. Na nĩkĩo muonaga ona tũtimakaga, ona tũtikomentaga. Aca, nĩ manyue biũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Na niĩ nĩ njũĩ ũguo na ma na roho wa Ngai, Ngai ndarũagĩrĩrwo. He mũthuri wanyuaga njohi kũrĩa gwitũ gĩcagi, mũthuri mũkũrũ, roho wa Ngai akaugaga nĩ kũranyuo njohi. No ndarĩ mũkũrinũ. Arĩ mũkũrinũ na nĩ aranyua mbakĩ. No gũtiragwetwo nũ. No roho wa Ngai nĩ arauga atĩrĩrĩ, Mbakĩ. Nyũmba-inĩ ya Ngai rĩ, kwĩna irembue. Kwĩna irembue. Kwanza gwatuĩkaga rũhuhu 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 rũhuhu. Reke ngwĩre Simon, tia gũthaka na Ngai. Ngai ĩrĩ mũthuri ũcio Simon athire gwake mũgũnda, kĩremba kĩahatire ũigũ-inĩ wa mũtare kĩ mũtwe, agerie gũkĩruta gĩkĩrema. Mũtĩ-inĩ. Ĩrĩ nginya ndaigua ndainaina. Arutirwo nĩ mũtĩ na gĩkĩrega kuma. Rĩu tiga ũguo, kĩaregire kuma nginya hau. Ona andũ moka hau ndwĩ rĩu nĩ gwake, ndwĩ rĩu nĩ gwake, andũ ake nĩo mekũmenya. Nginya hau mũtare-inĩ ũcio gĩtiumire, haikutoka. Ndagĩrire kĩngĩ. Nĩ gũtema ndohire rĩngĩ, nĩwe weĩrire. Ndarutwo. Nĩ gũtema atemire mũtare ũcio. No imagine mũtare, kĩremba gĩkahata mũtare, mũtare. Gĩkarega kuma. Githĩ ndĩrona tũmĩigua tũu twa mĩtare? Twa mĩtare. Ageririe kũruta, rĩu gĩtirĩ mũtwe, nĩ kiumire, ageria gũkĩruta na moko kĩarema. Kengwĩra ũrĩa mũthuri ũcio marekire me Eldoret rĩ, mũtungatĩri ũcio araheaga ũhoro ũcio ngaigua kinya taingĩrĩra. Mekire ũguo ĩ, hĩndĩ ĩyo maingataga andũ atĩ nĩ roho woiga ĩ, magĩkĩra anake na airĩtu, Ngai nĩ oiga mũtikae gwĩka atĩa, kũhikania kinya ihinda rĩrĩa gwathana. Na arĩa mena atumia ao na athuri ao rĩ, Ngai nĩ oiga mwambe mwĩke atĩa, mũikare kando, o mũndũ aikare kando, gũtikagĩe na kĩ na mũndũ ũkũgĩa na kĩrĩa mũndũ ũgũcera kwa mũtumia wake. Guciai eri tondũ tũkĩrĩ o gũkũ na ndingĩkĩhota kwaria onakorwo njiguire ũkiuga we nĩ ũrahota. Ũgĩtuĩka mũndũ aikare kando na mũtumia wa wake. Basi ũrĩa warĩ mũtongoria wao ũcio wahurũkire rĩ, arĩ mwarimũ. O rĩrĩ kwerwo gũtigaikarwo na gũtigekwo na andũ maikare ũguo na matikahikanie rĩ, mũtumia wake rĩ agĩũka ena ihu. Makĩũrania nĩkĩ nĩ mũtiratũrire tũikare kando na nĩ inyuĩ mũtongoretie, atĩ Ngai nĩ arega ũyũ nake na rĩtigĩũkaga na kanua ta capsules rĩ, rĩoka atĩa rĩrĩa mũico ũcio mwanake nĩ gũthiĩ athire thĩ akĩringa thĩ. Ona ũmũthĩ tũrĩ nawe haha ũguo na tiga itangĩenda kũmũgweta, nĩ akuire. Ũyũ nake rĩu, ũyũ nake menake gũkũ rĩ, mauma na kũu rĩ, nake mũtumia wake agĩũka agĩka atĩa, agĩkua. Nĩguo arahikirie ũngĩ. Wona ũcio rĩu ũraregaga gũthiĩ gĩthĩnjĩro, rĩrĩa aratwarwo gĩthĩnjĩro rĩ, nĩ wa gatatũ, nĩ wa kerĩ kana nĩ wa gatatũ? Nĩ wa kerĩ, tondũ ahikia ũrĩa wakua nĩguo ahikirie ũyũ. Rĩu thaa ici no ngakĩgĩire ũngĩ rĩu ningĩ, tondũ nĩguo gũkĩhana. No rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, hingo ciothe Ngai no arie. Ta rĩu nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe twarĩ kũrĩa gwitũ kahĩrĩga, he mũtumia warĩ na ciana igĩrĩ, igĩrĩ tu, na ndarĩ na ingĩ, na arĩ mũnabii. He hĩndĩ yakinyaga Ngai akoiga gũtikarĩo. Friday kaingĩ rũcinĩ tweragwo tũtikarĩe, tũthiĩ kanitha-inĩ tũhoe, tũtikũrĩa. Mũthenya ũmwe tũgĩthiĩ o ũrĩa gwakĩrĩtwo nĩ mũnabii tũtikarĩe, na tũgĩka o ũrĩa twakĩrĩtwo. Tũgĩthiĩ twakinya o hwainĩ, tondũ twatigaga kũrĩa thaa 9, ndarama yahũrwo ya kuga andũ marĩe rĩu. Twakĩrĩa hamwe, nĩ kahĩrĩga ũrĩa kwahana. Twakĩrwo rĩu tũrĩe. Ngai agĩtũmana, agĩtũma mũnabii ũngĩ. No ugire mwĩnyerekie na mũtikarĩe, na niĩ ndigũtũmanĩte. Ũrĩa waheanĩte riboti ĩyo rĩ, ndũĩ rĩu yakĩrĩ riboti ngwĩciria yake kana hihi nĩ kũrota arotete agĩgĩciria ĩrĩ andũ. Ngai akiuga nĩ ndona mathandũkũ merĩ ma gĩkuũ. Anake ake marĩ anene, anake anene biũ, marĩ hakuhĩ gwĩka standard 7, nĩ tene gũtiarĩ 8, marĩ hakuhĩ gwĩka standard 7, makuire riũa rĩmwe marĩ erĩ. Kai Jehova. Nĩ ũndũ wa riboti yake. Ũguo hingo ciothe ndũkaneterere atĩ Ngai no nginya o ũrĩa weciria kuga uge. Ngai no akũhũrithie o hau hau thĩ. O hau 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 hau. Ĩyo kana ũmerio nĩ thĩ ta Anania na mũka. Ona gũtuĩka Ũrĩa thaa ici nĩkĩo Dathani ndĩroiga na Ngai Kora. nĩ athi na Dathani na Kora. Nĩkĩo ndĩroiga Ngai thaa ici nyonaga ta atũraihĩrĩirie. Kana hihi nĩ kwenda endaga gũtũhe ihinda rĩa kwĩrira. Tondũ ndigwĩciria mũndũ ũcio wa kũingata athuri kanitha-inĩ. Hĩ, nĩ ũndũ ũcio nĩ wamakia mũno Simon, na please ndamũthaitha thĩinĩ wa mwathani, inyuĩ mwĩkĩte ũguo, thiĩi mũkore athuri acio rĩu me muoyo. Ĩ, twaragwo nĩ mami atĩrĩrĩ, tathiĩ kwa mũthee ng'ani oro rĩu e muoyo, ũmwĩre niĩ ndoka ũhoere na ũthiĩ na tũbebe tũtũ tũgorogoro twĩrĩ. Kana waru. Ĩĩ, Kana akũhoere rĩu. tũboco. Ĩĩ, tondũ kwĩ hĩndĩ ũkamũbatara ũmwage. Ũmwage. Ĩĩ, thaa ici ababa meha? Matirĩ kuo. Athuri acio acio rĩu ũrarĩra nĩ ũndũ wao nĩo mangĩtũrutĩra magongona, arabu mũndũ ũngĩ acoke aume na hau gũka gũthaka. Tiga ũguo na niĩ ndĩ mũmaku nĩ mũkũri. Rĩu mũkũri no akoragwo ahana atĩa? Mũkũri no angĩkĩra kanjũ ĩgarie. Ahoe. Ũcio mũtino. Wewe. Niĩ ona ndĩrageragia kũmathaitha mũno We. matigetĩkĩre gũthaitha Ngai atĩ amone. Tondũ kuga Ngai amone, aya athuri, aya athuri nĩ oru gũkĩra arogi. Maũndũ maya tũramaria nĩ ũndũ wa rĩrĩ Simon, na nĩ ngwenda ũrĩcoka tondũ mathaa nĩ mathire mũno. Nĩ ũndũ wa andũ acio mareka mĩtugo ĩyo. Acio maraingata athuri. Acio mareka athuri acio. To nginya mũbuatwo kana mũrũmĩrĩrwo. Mũthuri ta ũcio thaa ici ndũĩ ekĩrĩte kanjũ akera Ngai atĩa. Although mũthuri ta ũcio no uge Ngai rekera andũ acio matiũĩ ũrĩa mareka. No hangĩkorwo hena Simon atano marakarire marĩrĩre Ngai ũmwe ũguo tu ũguo athiĩ ũguo tu Aitĩrĩrie agũrũke na athiĩ ngoma ũguo cia kwao. abogothe ekĩre kanjũ ya mũthuri ũcio kũu kanitha ĩyo akũhoere we ũngĩtũra ũngĩkora ndira ciaku ci ciande. Ũgarũranĩtie magũrũ. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ĩĩ. Ah, Simon niĩ ndakena mũno. Ndakena onani. Na no nyende ũkage. Ũhoro ũyũ wa kĩremba no nyende ũkorwo wĩna program. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩ program ũrehaga. Ona nĩ no nyende ũnjĩte. Tũthondeke. Tũkaria na nakũu na tũkaria na gũkũ. Tondũ ciana ici citũ tũrarera rĩ. Tũngĩkĩrũa mbara nene nacio ciana citũ ciũke cihane tarĩa rĩ. Cikegwatia. Matikona mũndũ wa kwĩgwatia. Nĩ ngwenda Simon Ben akũhe namba yake ya thimũ nĩ ũndũ wa in case In case. Ũngĩenda ũngĩenda kũria Simon ũhoro ũcio makĩria, na no wende kũmenya ũndũ ũngĩ makĩria, ũmũhũrĩre thimũ direct. No wende kũgũrĩra Simon tũmaĩ. Simon nĩ mũthĩnjĩri Ngai by the way. Ta tũtũ. Ĩĩ, ta tũtũ. No ndirĩ mũtungatĩri. Ĩhĩ. Ndũkariganĩrwo. Niĩ ona niĩ nĩ njugaga. Ĩĩ, ndirĩ mũtungatĩri. Niĩ ndirĩ mũtu ĩĩ no ũkore Ngai ugĩte Kaburi na Simon nĩo matuĩka ma bishop. Ah, nĩ bũrũri ũgĩkũra. No ndingĩ imagine gũkoretwo wĩ bishop. Oh. Ĩĩ ũtuĩke atĩ Nĩkĩ? nĩwe bishop. Nĩkĩ? Ndakũrora ũguo ndirikane maũndũ marĩa wĩkĩte thĩ ĩno. Nĩkĩ we nĩwe ũrarora ũguo no Ngai ndarora ũguo. Ngai ona nĩkĩ gwetete ai nĩkĩ we. Bwana Simon Ben akũhe namba yake ya thimũ. Ĩĩ. Ĩĩ mahe. Thengiũ mũno mwĩroreri mwega wa Kenya Yes. Mũgĩkĩ kĩigaga. Yes. Niĩ namba ciakwa cia thimũ Yes. nĩgetha angĩkorwo nĩ ũkwenda kũnyitanĩra nani maũndũ marĩa mothe ũkĩigua nĩ ũkwenda tũnyitanĩre nawe. Yes. Ndĩ mũndũ wĩkĩte maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Yes. Ndĩ maũndũ maingĩ mũno matarĩ mega ndaneka Yes. na nĩ ndarekeirwo na Yes. mangĩnjĩkaga ngĩrũĩrĩra andũ toguo Yes. ndĩrarũĩrĩra bishop citũ. Yes. Namba yakwa ya thimũ Yes. akorwo nĩ ũkwenda gũkĩhũrĩra na ũngĩenda kinya kũnyona YouTube ndĩ kuo, Facebook ndĩ kuo, Instagram ndĩ kuo, maũndũ makwa mothe ma mĩtandao njĩtagwo Simon Ben. Wathiĩ YouTube Yes. ũ type Simon Ben. Yes. S I M O N. Yes. Ben. Yes. B E N. Yes. Nĩ ũkũngora kũu. No namba yakwa ya thimũ na ũhũrĩre thaa ciothe nĩ ndirĩ thĩna wa kũhũrĩrwo thimũ. Mũtumia wakwa nĩ mũndũ mwega mũno na ndakũgeithia mũtumia wakwa harĩa ũrĩ. Ndanjũragia by the way mũtumia wakwa nĩ wa kwanyu. Thĩna wa gwitũ. Ĩĩ, ndathire kwaya thiĩte kũrora kamburi tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo anyitanyitagwo mũno nĩ borithi. Ngĩona mũndũ ũranyumagarĩra barabara-inĩ andũnga wega ngĩrigwo atĩrĩ mwathani wareka mũirĩtu ahĩtũke oro ũguo akĩnjĩra atĩrĩ keria kũheana rũgano rũu nĩngaheana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ no mũtumia wakwa nĩ neighbor ya ũyũ. Ĩĩ. Na nĩ mũtumia mwega mũno. Yes, I know. Na nĩ mũtumia kwao nĩ kumaga andũ ega tiga mũndũ ũmwe tu ndarigirwo nĩ kwagerire kamburi. Nĩkĩ? Mũru wa- Ngeheane namba ya thimũ. Heana namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ Ĩĩ. ĩ 0722 0722 9595 9595 46. 46. And I repeat, Yes. 0722 0722 95 95 95 95 46. 46. Na nĩ ũkũngora kũu. Na nĩ ĩrĩ M-Pesa by the way. Ĩĩ, nĩ ĩrĩ. Mũtigathondeke atĩ Ĩĩ, nĩ ĩrĩ. atĩ ũngĩikia ndingĩoya. Ĩĩ, nĩ ĩrĩ. Ĩĩ, nĩ ĩrĩ M-Pesa. Nĩ ĩrĩ. Na ndirĩ na ũru ũngĩ. No ũngĩkorwo wĩna ya Airtel, Yes. noyo Yes. wĩkĩre 078 80 0780 95 95 95 95 46. 46. Ũguo no kweheria ũkweheria 22 wĩkĩre 80. Icio ingĩ ciothe nĩ ihanaine. Ũkĩigua mũndũ wĩna namba ihanaine rĩ, nĩ mũndũ wĩna itina cia kahũa handũ, nĩ mũndũ wĩna matakaya, ti mũndũ mũhĩnju ũguo mũhuko. Na no wagweta itina Ehe. cia kahũa. Ndũkũregete kũrĩ Na gweta. kaĩ ngoma nĩ mũru arainterpret ũru rĩu arainter ta mũrie rĩu rĩu njũragia rĩu ũrĩ kuga. Atĩ ndingĩgweta kĩnya kĩrĩ itina no nĩ ũragweta itina cia kahũa. Namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723023684 0723023684. Simon Ngai akũrathime mũno. Thank you mũno. Ũkage maingĩ ũhoro-inĩ ũyũ mwega tũtikauma tondũ nĩ ithuĩ twĩkuo. Maandĩko mangĩ maugaga atĩrĩrĩ atĩ ũhoro-inĩ ũyũ mwega ndikauma tondũ ithuĩ nĩkuo tũciarĩirwo na ona ciana citũ nokuo Igũtũũra. na nĩkuo cigũtũũra. Ona mathiĩ matithiaga kũrĩa Yes, matacoke. mathiaga matacokete angĩkorwo nĩ ithuĩ twacokire rĩ Na twĩkuo. Na twĩkuo. Thank you mũno. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Tuonane programu-inĩ ĩyo ĩngĩ. Asanteni. Thank you.